Theophilus TV, mũrata wa Ngai. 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 Ndoka kũrĩ we Ngai. Oh. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana. Mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Kwĩhokera mothe chama ya ita tũhotagwo. Ngai ugĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Kwĩhokera mothe chama ya ita tũhotagwo. Ithe tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ, ũgacihũra igacingimanĩrwo nĩ nduma nene. Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, Arahũkie umbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki ngathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka hihi nĩngakorwo ho. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũhurũko. Kũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kũrĩa kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire, na gũtirĩ Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Kiugo gĩaku kĩroiga wokire gũkũ thĩ tondũ wa mũndũ mwĩhia ũmũkũre kuma wĩhia-inĩ na niĩ ndarĩ wĩ Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngakena nĩ tondũ wa Ngai kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ thĩinĩ wa Covenant Prayers na ngona tũtiĩrĩganĩte na inyuĩ na ngakĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Mũthenya wa ũmũthĩ ũigue ũiganĩire na ũigue wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na twĩ thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani nĩgetha tũtungate Ngai ũyũ na tũgoce Ngai ũyũ na twĩtĩkie Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũtiĩrĩganĩte, twĩrĩgaine o monthly prayers na Ngai witũ nĩ akoretwo e mwĩhokeku, Ngai witũ agakorwo e mũthingu, na Ngai witũ agakorwo nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. O harĩa ũrĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte, ndaria kĩrathimo na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Tũkĩambĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na ũigue ũtĩĩkanĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai witũ, na ũigue ũhotanĩirwo nĩ Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Tũtanathiĩ na mbere mũno, ngwenda gũkwĩra nĩ ihinda rĩega rĩa kũhoya nĩgetha tũrie kĩambĩrĩria kĩega na Ngai witũ etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ na Ngai witũ etĩkĩre gũkorwo agĩtwarana hamwe na ithuĩ. Wega na ũtugi wa Ngai nĩ wake, tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra ũrĩ o harĩa ũrĩ. Nĩ njũĩ nĩ wĩharĩrĩirie nĩgetha tũtindĩke mbere ĩno tuone ningĩ harĩa tũkũmĩkinyia tũteithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũrĩ thĩinĩ wa thikũ ya 23. Hau ũrĩ nĩ ũhamũrĩte tondũ nĩho ũrũngiĩ na magũrũ maku na nĩwe ũkuĩte presence ya Ngai, nĩwe ũkuĩte ithandũkũ rĩa ũira na ithandũkũ rĩa Ngai tondũ we nĩwe wamũrĩtwo. Ũguo o hau ũrĩ nĩho tũgwĩtĩria ũthamaki wa Ngai, wĩ angĩkorwo wĩ wĩra, angĩkorwo wĩ mũciĩ, na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Rekei tũhoe. Ngai ndahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa ma ũndekere mawĩhia na mawaganu makwa. Ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku Mwathani, nĩkĩo ndahoya gũtherio na kwamũrwo na kũrekerwo nĩwe. Twĩtĩkĩrie gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa wĩra waku, thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Mwathani, tũkwambararie na tũkũgoce na tũgũtĩe na tũgũkumie. Jehova nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũtigithũkanĩtie na mbara cia mĩthemba mĩingĩ, nĩ ũtũrũĩrĩire na nĩ ũtũhotanĩire na nĩ wĩkĩte maũndũ ma kũgegania mohotani. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na thakame theru ya gatũrũme, ndagĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetĩkia wĩ Ngai ũrĩa ũtwaranaga hamwe na andũ ake, ndetĩkia wĩ Ngai ũrĩa ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, Ngai ũgũtũtongoria na Ngai ũgũtũnyita guoko, na Ngai ũgũtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Ndatheria mũciĩ ũyũ na thakame theru ya gatũrũme, ndaũtheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ndĩtigithũkanĩtie na itũũra rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ warĩo, ngaria ũthamaki wa Ngai na ũtugi wa Ngai o na hinya wa Ngai maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai tũiguĩrĩre tha, nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai tuonekanĩre. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũrĩithi mwega, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũnyite guoko arĩ we. Ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi arĩa tũranyitanĩra thĩinĩ wa Covenant Prayers, mahoya marĩa makoretwo marĩ ũteithio mũno mũno kũrĩ ngoro citũ na meciria maitũ. Ũtungata ũrĩa ũkoretwo arĩ ũteithio mũnene mũno thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, Jehova ona Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũgatũrũĩrĩra na ũgatũhotanĩra. Nĩ ũnogoraga mĩĩrĩ ĩno itũ na nĩ ũmĩkĩraga hinya nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Nĩkĩo ndakwambararia Ngai wakwa na ndoiga wĩ mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanyita ũgeni athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩa ma ũthurĩte na ũkaamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩwe wonete arĩ wega ũmaamũre na ũmathure, tondũ nĩwe ũĩ kĩrĩa wonete thĩinĩ wao. Rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũtwĩhokeire. Twĩtigithũkanĩtie na magongona marĩa marutagwo thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, tũgetigithũkania na magongona mothe ma ũhoi wa mĩhianano, tũgetigithũkania na ago othe na aragũri othe, na ahoi othe a ndaimono arĩa marongoragia ndaimono tũburi-inĩ na matũũra na mĩciĩ ĩtiganĩte. Twĩtigithũkanĩtie na magongona mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩkĩrĩire twĩkĩrĩte rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru rũrĩa rũtangĩtuĩkanĩka nĩ Caitani. Rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra mũno. Ũthamaki wa Ngai witũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩguo ndambararia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩguo ndatũgĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩguo ndanenehia. Ndoiga hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ona ũtorania wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, tuoiga wĩ mũtheru Mwathani. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ kiumia gĩkĩ, twahoya ũũgĩ waku na ũmenyo waku na ũtaũku. Maũndũ mothe twamaiga moko-inĩ maku, tũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Ndaria kĩrathimo o harĩa mũndũ arĩ, arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ, Ngai kĩgongona kĩa ma kiugo gĩaku gĩtwĩraga no ta kũmwe. Ndaria kĩrathimo o harĩa mũndũ arũngiĩ, o harĩa mũndũ aikarĩte thĩ, o harĩa mũndũ ararutĩra wĩra. Ndaria kĩrathimo na ũtugi wa Ngai ũkinyĩrĩre andũ aku. Arĩa tũranyitanĩra nao twĩ moko-inĩ maku. Tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩ ithe witũ na tio. Tũtigithũkanie na arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma mendaga kuorota na kwananga wĩra waku. Tũtigithũkanie na thũ cia wĩra waku Mwathani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa harĩa ũtũrutĩte na harĩa ũtũkinyĩtie. Nĩ twakwambararia mũno mũrĩithi mwega, tũgĩkwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twahoya gwĩkĩrwo hinya nĩwe, twahoya gũtongorio nĩwe. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ na wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ndoka kũrĩ we Ngai. Oh. Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ. Meciria tondũ ndũngĩhithĩka na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro iyũirwo nĩ maruo wĩna mũrengoro ĩno. We mwĩhokeku. Weheragia ruo. Ngai mwĩhokeku. Karutorora ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Ũnjehererie ruo. Mũtũrĩre-inĩ wakwa. Weheragia ruo. Njũĩ nĩ ũhotaga. Karutorora ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Njehererie ruo. Ũnjehererie ruo. Nĩ ma, we nĩ ũhotaga. We wĩ tha nyingĩ, Ngai. Ndakwĩhokera ngoro yakwa. Njehererie ruo. Ngoro ĩno yakwa Ngai nĩndĩrĩrĩ na ruo indaga ndĩthikĩire ngoro ĩtarĩ na thayũ mũcayo niĩ njayaga maithori niĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno mĩehererie maruo. El Shaddai. Weheragia ruo. Oh, Ebenezer. Karutorora ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Ũnjehererie ruo. Igua ihoya rĩakwa. Weheragia ruo. Karutorora ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Ũnjehererie ruo. Hana wa Fanueli akuĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo. Weheragia ruo. Mũrangĩri wa ngoro yakwa. Karutorora ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Ũnjehererie ruo. Nĩ ma wĩ tha nyingĩ. Weheragia ruo. Jehova. Karutorora ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Njehererie ruo. Ũnjehererie ruo. Ngai wakwa. Weheragia ruo. Karutorora ruothe. Nĩwe mwene ngoro yakwa. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Njehererie ruo. Ũnjehererie ruo. Abba Baba. Weheragia ruo. Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ. Karutorora ruothe. Ndakwĩhokera. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Njehererie ruo. Ũnjehererie ruo. Rĩrĩa Jehova agetana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũkie umbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mwathani arogocwo nĩ twacokereria na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na nĩ twakorwo twahoya na no twathikĩrĩria nyĩmbo cigana ũna nake maitũ wa kĩgongona akorwo akinya. Karibu sana our mom, ũgeithie kanitha wa Ngai. Thank you. Ngai witũ arogocwo na mbarare mũno makĩria. Amen. Atũgĩre mũno makĩria nĩ tondũ wa wega wake na tha ciake na ũtugi wake na wĩhokeku wake. Nĩ honokete hwainĩ wa ũmũthĩ na ũndũ wa gũtherio nĩ thakame nĩ rũcinĩ. Nĩguo nĩ rũcinĩ. Na ũndũ wa gũtherio na thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo. Ngai nĩ anjĩkĩte wega, ngamũnyita ũgeni kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ngai witũ amũrũĩrĩre, amũhithe, amuonekanĩre nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene. Karibuni sana tũtonye thĩinĩ wa ihinda rĩega tũgacũnga mũhera nĩ tondũ wa gũcererwo, no Ngai witũ no mwega maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũnene na Ngai mwega na Ngai mũtheru na Ngai mũnene na Ngai ũrĩa wagĩrĩire kũgocwo. Ithuĩ twĩ rĩega na twĩna thayũ wa Kristo. Ngai nĩ athiĩte na mbere gũtũrĩithia, agatũhonokia, agatũgitĩra na agatũrũĩrĩra nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake. Ngai witũ aromwĩka wega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ haha tu nĩ tondũ wa ũndũ ũmwe tu, nĩ wĩra twaheirwo. Twaheirwo wĩra tũhunjie thĩ yothe na tũtũme andũ othe magarũrũke matuĩke arutwo a Jesu Kristo. Kana tiguo ũcio, ĩyo nĩ assignment. Nĩguo nĩ assignment. Wĩ wĩra. Niĩ ndĩ wĩra-inĩ. Twaheirwo wĩra ona tũtarĩ twaciarwo. Ndakwĩra. Wow. Ona tũtarĩ twaciarwo. Ũguo kũrĩa twathiaga kũria wĩra nĩ tũhũ. Ĩĩ. Ũyũ nĩguo wĩra. Nĩkĩo igua andũ makiuga atĩ ndirĩ wĩra, ndirĩ wĩra. No tũta nĩkĩo ũraigua rĩra Jeremiah. Ũtanaciarwo nĩ ndakũĩ. Ũtanaingĩra nda ya nyũkwa. Ĩĩ nĩ ndakũĩ. Ona mĩthiririmo-inĩ ya ithe. Nĩ amũhete wĩra. Musa karĩ o harĩa gakabũ-inĩ. Nĩ akahete wĩra. Nĩguo. Na ithuĩ tũrĩ ahe wĩra. Amen. Twerirwo, atwĩrire tu tuthiĩ tũkaheane kiugo kĩa Ngai. Nĩguo. Ithe tiguo mũini maugire thiĩi ng'aratua-inĩ na magomano-inĩ. Nĩguo. Andũ arĩa mũkuona mũmere moke, mũmorie maikaire kũraya nĩkĩ. Koguo wĩra nĩguo ũcio, nĩ ngenaga. Nĩguo. Ngamenya nĩ tha. Amen. Na nĩ favor atĩ anjagũrĩte na akahe wĩra. Nĩguo. Hunjĩria andũ, ndũme andũ acio othe magarũrũke matuĩke arutwo ake. Koguo ndĩmũhe wĩra wa kũruta, na mimi nami ni kukubali. Ukiitwa itika, ukipewa kazi ifanye kana kwamba unamfanyia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kila mmoja anajua kwamba anayo majukumu jioni ya leo ama asubuhi ya leo. Anayo majukumu ya gũtigĩra nĩ wahunjia kiugo kĩa Ngai, ũtũme andũ a ndũrĩrĩ magarũrũke matuĩke arutwo a Jesu Kristo. Amen. Koguo nĩ ngenete nakuo gũkũ thĩ nĩkĩo tuoka nĩgetha gwĩkĩrwo wĩira gũkũ thĩ ĩno nĩ thĩ ĩkĩragwo wĩira gũkũ thĩ. Mũraika ũrĩa wĩhokeirwo kĩgongona gĩkĩ ekĩre wĩra, acoke kũrĩa matu-inĩ athiĩ akaige gĩthirĩ nĩ metĩkĩrire kũruta wĩra. Nĩ mathire wĩra. Na aya tũramona haha. Nekũnjĩta ũgĩthire mũraika. Ĩ kũrĩa matu-inĩ gũtirĩ atĩ anga reverend. Aca, gũkũ thĩ. Ona we gũgwĩta o Wangarĩ. Ĩ Rachel nĩ athire wĩra. Nĩguo. John gĩthire wĩra na arĩa matwĩroreire. Nĩguo. Theophilus Me online wĩra. members, Theophilus television members, mwĩ wĩra o mũndũ. No nĩguo ũrona atĩ ndĩ wĩra ũrĩkũ na no kwĩrorera, aca. Nĩ wĩra. Nĩ wĩra. Ũguo ona kũigua na gũthikĩrĩria nĩ wĩra ũhetwo nĩ Ngai. Matũ maigue nĩgetha waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, maitho mone wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Ũguo andũ aya matikaire wĩra ũcio mahetwo nĩ Ngai wa gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, wa kwĩrorera kiugo kĩa Ngai. Nĩ wĩra. Nĩ wĩra. Nĩ ndagĩa na Tondũ ũtaũku. matuĩka rĩrĩ, aya nĩ aira. Nĩguo. Arĩa matuĩtwo arori. Kotaraigua nyũmba yake ĩna andũ a mĩthemba mĩingĩ. Aya nĩ arori, marore na mekĩre wĩra. Macoke nĩ magũrũ aya kũrĩ arĩa mekũrora matuĩke athaithani. Nĩguo. Kũrĩ arĩa mekũrora arĩ ritho rĩa Jesu. Nĩguo. Macoke maumagarie ndũmĩrĩri. Amen. Kũrĩ arĩa mekũrora matuĩke moko ma Jesu, manyitĩrĩre wĩra ũyũ financially. Nĩguo. Kũrĩ arĩa mekũrora maũnyitĩrĩre spiritually. Nĩguo. Koguo andũ aya me wĩra. Nĩguo. Nĩkĩo ũraigua mũndũ akaheo, akarĩhwo kũringana na wĩra ũrĩa anaruta. Na andũ aya rĩ, nĩgetha metĩkie me wĩra rĩ, na nĩgetha mataũkwo me wĩra rĩ, Ngai nĩ ekũmekĩra maũndũ manene, tondũ ona bando icio ciao mahũthĩrĩte, wifi icio ciao mahũthĩrĩte, mekĩrĩte na wĩra wa moko mao, nĩ thigino yao. Ũguo wĩra ũcio ũrutaga o mũthenya, ũtukũ kana mũthenya, ũgakorwo wĩ wĩra-inĩ o mũthenya, ũgakũhe mbeca cia kũrĩha bills cia thimũ, cia wifi na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ ma wĩ wĩra, nĩ ũragocithia wĩra ũcio waku ũrutaga wa gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ ũragocithia Ngai witũ, nĩ ũratĩithia Ngai witũ. Na toguo woiga rĩ, woiga angĩ nĩ megũtuĩka magũrũ ma kumagaria ngumo ya Jesu Kristo, na angĩ nĩ megũtuĩka moko ma kũnyitĩrĩra wĩra wa Mwathani. O mũndũ o ũmwe witũ rĩ, nĩ kĩga kĩa wĩra wa Ngai. O ũmwe witũ rĩ, nĩ kĩga gĩa Kristo, na nĩ tondũ wa gwaka mwĩrĩ wa Kristo wakĩtwo na ciĩga nyingĩ. Na gwaka mwĩrĩ wa Kristo na ciĩga nyingĩ nĩ kwĩhokeka tu. Nĩgetha wĩhokerwo mwĩrĩ-inĩ wa Kristo rĩ, nĩwona kara gaka gaku goke kahangĩrwo haha, gatuĩke nĩko gatũmĩte mwĩrĩ wa Jesu Kristo ũtuĩke complete. Nĩwona gũtũ gũkũ gwakwa kũhangĩrĩtwo mwĩrĩ-inĩ wa Kristo nĩgetha gũtuĩke mwĩrĩ wa Kristo nĩ complete, tondũ hena gũtũ gwa kũigua na gwathĩkĩra kiugo gĩake. Ũguo Ngai nĩ atũteithie na atũhe wendo mũingĩ wa kũruta wĩra ũyũ, tondũ wĩra ũyũ ona rĩngĩ na rĩngĩ ona ũngĩwĩciria rĩ, no ũtheke wĩ wiki na ũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai, tondũ nĩ wĩra ũtarĩ payroll-inĩ. Nĩ wĩra ũtarutagĩrwo payslip, na nĩ wĩra ũrutaga wĩna mwĩhoko mũkwandĩki no arĩkũrĩha. Kwĩ hĩndĩ ndakũrutĩire wĩra ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai ndarĩ acerithĩria mũcara wakwa. Onawe Ngai ndarĩ acerithĩria mũcara waku. No ithuĩ nĩ tũcerithagĩria wĩra wa Ngai. Ngai ndarĩ acerithĩria mĩcara ya andũ aya. Aya nĩ andĩke nĩ makambuni na kũndũ gũtiganĩte. No ithuĩ twĩ field-inĩ ya gũkorwo twĩ full time. Ngai ndarĩ acerithĩria pay slip yake. Ngai ũyũ ndarĩ acerithĩria mũcara wake. Ngai ũyũ ndarĩ areka allowances cia wĩra wake ciage. Ndarĩ areka. Tondũ ũkiuga nĩ kumagara ona gũthiĩ kũrĩa Ngai agũtũmĩte kana kũrĩa Ngai akwerekeirie, ndũrĩ wathiĩ magũrũ atĩ mũcara nĩ ũcereirwo kana mbeca cia maguta nĩ ciagire. Ũguo Ngai ũyũ nĩ Ngai na nĩ arũagĩrĩra wĩra wake na nĩ amenyagĩrĩra wĩra wake. Na mandĩko nĩ ngũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, ndaigua kiugo kĩa Ngai gĩkiuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩwe mwene ithima na nĩwe ũnyotoraga nginya thwariga cia werũ. Na maĩ macio mandĩko manyuagwo nĩ thwariga cia werũ, mandĩko moiga atĩ Ngai atũmaga meyũmbe irĩma-inĩ agacoka akamarekereria. Wow. Ũguo nĩ Ngai mũnene ũnyotoraga nginya ndwĩga cia werũ, zebra. Nĩ Ngai mũnene ũnyotoraga nginya nyamũ cia gĩthaka. Na nyamũ icio cia gĩthaka rĩ, itithiaga kũrĩma. Ona itiĩnogagia na gũthiĩ gũtinda ikĩũngaria. No nĩ irĩaga na ikanyua. Na ithuĩ rĩ, tũrĩ a bata gũkĩra nyamũ icio cia gĩthaka, na ithuĩ tũrĩ akuĩra mũtharaba-inĩ. Ũmenye ithuĩ nĩ tũitĩirwo thakame. Ũguo tũraria ũhoro wa Ngai mũnene, Ngai wĩkaga maũndũ manene, Ngai ũtwaranaga na andũ ake, na Ngai ũrĩhaga andũ ake. Na Ngai ndangĩkũrĩha na ũru. Ũndũ ũrĩa ũngenetie wa Ngai nĩ ũcio. Ngai ndangĩkũrĩha na ũru. Ngai arĩhaga wega na wega. Na Ngai nĩ aherithagia andũ arĩa endete. Ona Gĩkũyũ-inĩ nĩ tuigaga atĩ mwana ũrĩa mwathĩki nĩwe ũhũragwo na nĩwe woyagĩrwo kĩboko. Nĩ ageragia. Nĩ ageragia mũno ũrĩa endete. So ũguo nĩ wega Ngai witũ atũteithie na tũmenye wĩra ũrĩa tũhetwo tũũmenyerere na rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ndĩciragia ũhoro wa ngoro ya mũndũ. Ngoro ya mũndũ nĩyo ĩiyũkagia wĩra wa Ngai na ĩkarega wĩra wa Ngai. Ngoro ya mũndũ nĩyo ĩtĩaga, ngoro ya mũndũ nĩyo ĩnyihagia, ngoro ya mũndũ nĩyo ĩyambararagia, no nĩ tũbatiĩ nĩ gwatha ngoro citũ ciĩnyihĩrie Ngai, ciambararie Ngai, itũgĩrie Ngai. Ngoro ici ikũrane Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ, na ngoro ndĩgatangĩke, yeterere mwene yo. Ĩĩ, Hallelujah. amen. Amen. Ngai nĩ mwega. Ndona ũhumbũrĩtie kiugo kĩa Ngai na twĩ thikũ ya kaigana. Ndĩrona mandĩkĩte 23. Oo. Tiga mandĩkĩte haha rĩ, we ndũkũririkanaga. Maka ndicitaraga. Niĩ ndicitaraga. Ehe. Rĩu onaya nĩo makanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũmũthĩ nĩ twarĩkia. Ithuĩ koguo nyonaga ta tũgathiĩ na mbere gũkĩra na gũka. Ngai nĩ egũtũteithia. Nĩ ũtungata. Nĩ ũtungata. Na thikũ ĩno ya 23 rĩ, nĩ thikũ njega na nĩ thikũ imwe cia iria itaragwo cia irathimo. Nĩ thikũ ya kĩrathimo. Tondũ namba ithatũ rĩ, nĩ namba ya Ngai. Na nĩkĩo kĩratũma wone rĩgĩte kuma 21, 22, 23 nĩ ũkuona magerio maingĩ mũno. Na nĩ ũrĩ wamenya ũndũ ũmwe? Ũngĩtobora mahoya thikũ ya 23, kũu kũngĩkorwo gwĩ kũhũthũ. Rũgendo nĩ rũhũthaga na reke njuge wa mbere ngĩaria na experience yakwa Ngai anandeithia na ngwĩciria ona kwanoka andũ magakũrutĩra wĩra ũyũ twahoyaga nake twekaga twekaga. Ngai anandeithia ũhoro-inĩ mũno wa kwambata kĩrĩma na rũgendo rwanaritũha thikũ-inĩ ya 14, 13, 15 gũkagĩa thigithigi. Ta kwĩ hĩndĩ ĩmwe twathire mahoya handũ. Maĩ makĩaga ma gwĩthamba thikũ 3. Na mwene kĩrĩma no aratwĩra twĩyũmĩrĩrie, maĩ nĩ megwĩka atĩa? Nĩ mekuoneka thikũ 3. No gũkĩrĩ andũ twakĩrĩ nao ĩ, andũ matendete gwĩthamba. Rĩu tondũ andũ nĩ a mĩthemba mĩingĩ. No thigithigi icio nĩ ndirikanaga, maĩ mokire makĩrengwo prayer center. Na ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno. Na gũtiarĩ mũndũ warĩ thĩinĩ wa prayer center warĩ na mbeca atĩ nĩgetha twĩcirie no tũhote gũcangana tũrehe maĩ marĩkũ. Macio. Na niĩ ona korwo ndarĩ na mbeca, ndingĩambire kũrĩha prayer center tondũ Dodora ndiarĩhĩte nyũmba. Rĩu ndwanyita ũguo, ngwendaga kuga thigithigi icio nĩ cionekaga no nĩ ithiragĩra thikũ ya 23. Na tondũ kuma thikũ ya 23 roho wa Ngai nĩ oyaga ithenya rĩake. Ndiroiga thikũ iria ingĩ ndaroyaga, no haha nĩ honanagia ũgima. Na haha rĩu ũkoragwo kweyarĩrwo nĩ mbũtũ cia araika. Nĩgetha ndarĩrie andũ aya hanini, mbũtũ cia araika cikoragwo cieyarĩra tondũ nĩ hĩndĩ rĩu Daniel ĩragaĩrwo wĩra. Thikũ 21 nĩ ciathira, thikũ ya 22 nĩ kũhurũka, thikũ ya 23 nĩ kwambĩrĩria rĩu gũtũmwo. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwambĩrĩria kwĩrwo ĩkona ĩkona ĩkona. Na hĩndĩ ĩyo igũrũ nĩ rĩkoragwo na confidence nawe tondũ nĩ watorania mbara ya kũgiginyana rĩ, ũkĩgiginyana rĩ, wendagwo ndũgatorie, ũgathĩnĩka, ũgathumbũka, tondũ nĩ ndirikana maĩ macio morire thikũ ya 14 na kĩndũ ũguo, na makiura thikũ 3, nginya maĩ ma kũnyua marĩ thĩna, maĩ ma gwĩthamba marĩ thĩna. No Ngai acokire akĩonekana ona hinya wake na njĩra iria agerire, na Ngai agĩgĩtũma maĩ magĩcokio. Na andũ arĩa marengaga maĩ ma irĩma-inĩ na ma kanitha, Ngai amarathime, no nĩ mamenyerere tondũ nĩ kũrĩ wĩra ũngĩkũrumithĩria nginya rũciaro, na nĩ kũrĩ wĩra ũngĩkũrathimithĩria nginya rũciaro. So ũguo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, no nyende kwĩra andũ aya Ngai atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩu rĩa gũtega matũ ũthikĩrĩrie. Watwĩra ũhoro wa magũrũ, tũthikĩrĩrie Ngai arenda gũtũtũma kũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ kũrĩ andũ mekũhingũrĩrwo mĩrango ya kumagara, ya kũingĩra territory-inĩ matangĩraingĩrire, ya kũingĩra matũra-inĩ matangĩraingĩrire, ya kũingĩra level-inĩ gũkinya level-inĩ matangĩrakinyire, tondũ igũrũ igũrũ nĩ rĩona atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ agima, andũ aya matinatebeba, andũ aya nĩ agima. Ũguo kũrĩ ũrĩa Ngai ekũmehokera. Na anga nĩ njaririe mũno. No thikũ ya kanana nĩ twaugire ũhoro wa ũgima, tũgimare. Nĩ thikũ ya kanana twaugire tũgimare. Ngai arotũteithia. Amen. Nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake Nĩguo. na tha ciake. Na nĩ kũrĩ andũ maranjũragia Friday rĩ, Friday tondũ tũtiokire rĩ, tũbatiĩ gũkorwo ndũmĩrĩri ya hĩndĩ ĩyo yarĩ ĩrĩkũ? Ndĩrameririe atĩrĩrĩ, andũ aya maririkane, ngĩmera hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ eyambatĩre kĩrĩma. Ĩĩ, mambate. No he mũndũ ũroragia theme ya mũthenya ũcio yarĩ ĩrĩkũ, na nĩyo ngwendaga kũmera. Hĩndĩ ĩyo twarĩ monthly prayers, ndũmĩrĩri ĩyo twaheirwo nĩ Ngai, ũhoro wa ũrĩa twathomire kiugo Romans 8. Na Cira witũ. Tũũreharehe. Tũreherehe, nĩ ihinda rĩa kwĩreherehe harĩ Ngai. Koguo ũyũ ũranjũragia thikũ ĩyo yarĩ ya thikũ ya kĩ? Yeah, Thursday na Friday. Thursday nĩtuokire. Nĩ tuokire Thursday? Ĩĩ. Aha. Tũtiokire. O tuokire gwĩkia Thursday. Ĩĩ, rĩu Friday, Thursday hwainĩ nĩguo tũtokire. Atĩrĩrĩ, my dear. Niĩ nĩ hoerwo. Ona ti kũhoerwo. Wĩ mwega biũ. No kwanakinya thaa 6 cia ũtukũ, nĩ ũhĩngĩcithanagia thikũ. Cinemete kĩndĩ yakwĩra niĩ ndacitũkĩra nĩtwarĩkia, ona ngĩonire atamongerera thikũ, niĩ nguona tarĩ 21. Thikũ ĩyo ya Thursday rĩ, nĩyo tũigire atĩrĩrĩ, na andũ makĩũria. Na ngĩmera atĩrĩrĩ, ngamenya wĩ mahoya-inĩ watũma ka message, na ndatũmĩirwo nĩ andũ aya erĩ tu. Makĩ kwanja ũmwe atũmire 6:02, akĩnjĩra ndĩ on na ndathoma kiugo kĩna. Athomire kiugo gĩ thĩinĩ wa Isaia, akĩnjĩra ndathoma kiugo gĩ thĩinĩ wa Isaia 46 nĩkĩo kĩandongoria. Wanyita ũguo ciarĩ wĩra-inĩ. Na reke njĩre andũ aya Ngai atĩrĩrĩ, tiga ndũkanahũthie mĩario tũraria twĩ kĩgongona-inĩ, na ndũkananyarare mĩario tũraria twĩ kĩgongona-inĩ, na ndũkanakararie watho ũrekĩrwo nĩ andũ a Ngai me kĩgongona-inĩ, tondũ kũira mũini wa rwĩmbo oigire atĩrĩrĩ, ti ũtharia wiki na ũici, ona ti kũragana, kũmena mũndũ na maitho, kũmena tu mũndũ na maitho. Ndũkananyarare na ndũkanahũthie, tondũ akoragwo arĩ mũgambo wa Ngai, na ndũkanaũtue mũgambo wa itherũ. Na kwanja ũndũ ũrĩa wangenirie rĩ, nĩ arũme erĩ, ũmwe akĩnjĩra ndathoma Isaia 46 na nĩyo Ngai andũgamia nayo, na ũcio ũngĩ akĩnjĩra athoma Genesis 21 mũraini, ndirikana njĩrire 20, 22 gũikũrũka, kwambĩrĩria 20 gũikũrũka. Ngĩra Ngai nĩ thengiũ, tondũ gũtinaga mũndũ ũrũgamĩte ithenya-inĩ, gũtinaga mũndũ ũrũgamĩte mwanya-inĩ. Na ũmenye onawe thaa icio rĩ, hĩndĩ ĩyo Thursday rĩ, nĩ twahoire na tũkĩhoera andũ, no ririkana, na tũkĩhoera andũ a Ngai. So ũguo rĩ, nĩ wega gũthikagĩrĩria na gwathĩka na kũbuata, tondũ rĩrĩa warekererio nĩ Isiraeli, rĩrĩa mathiaga makahurũka, rĩakoragwo ihinda rĩao rĩa kũrekererio mambe mahurũke, tondũ nĩo macokagĩria Musa riboti makamakaĩ gũkũ nĩ kwega, tũtikarange gũkũ, na nĩ rũgendo-inĩ marĩ na kũngĩ gũgathiĩ gũkamarũrĩra, makoera Musa nĩ tume gũkũ, gũkũ ti kwe. Ũguo nĩguo rũgendo rwa mahoya rũkoragwo rũtariĩ, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ no egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Hena ibuku ndona ũhingũrĩtie. Ngai witũ arotũteithia. Koguo hĩndĩ ĩyo Thursday, rĩrĩa mũndũ ũtukũ ũcio rĩrĩa tuokĩrire, warĩ mũthenya wa kwĩneana na kũrĩ Ngai. Nĩguo. Na ĩyo yatũtonyagia thĩinĩ wa Matthew 7, chapter 7 verse 7, ĩraiga, hoyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringaringai. Koguo warĩ mũthenya waku wa gũthiĩ kwĩmathĩria ũthiũ wa Ngai. Koguo ĩyo no ũmĩandĩke ĩ Matthew chapter 7 verse 7, warĩ kũmathia Ngai, gũthiĩ kwĩmathĩria ũthiũ wa Ngai, seeking the face of the Lord. Nĩguo. That is the book of Matthew chapter 7 verse 7. Naguo Friday nĩguo twathomire Aroma 8, na nĩho twerutire verse cigana? Tareke matũririkanie. Oh. Nĩo arĩa twanyitanĩra nao Mantle Players. Hĩndĩ ĩyo nĩguo twathomire ũhoro wa kwĩreherehe. Kũreharehe cira witũ. Cira witũ na kũrĩ Ngai. Na kũrĩ Ngai. Ĩĩ, koguo yarĩ ihinda rĩa kwĩtwara kana kwĩkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩguo. Na nĩho maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ũhoro wa gũkuhĩrĩria Ngai, Nĩguo. ũhoro wa kũmathia Ngai, ũhoro wa gwĩtha Ngai, ũhoro wa gũbatario nĩ Ngai, ũndũ ũcio nĩguo tũbatiĩ gũkorwo twĩ naguo. Nake Ngai mwene hinya wothe Nĩguo. atwĩke wega, atũrũĩrĩre, atũhithe, na atuonekanĩre. Nĩwaitwo nĩ mata. Na tuonekanĩre nĩ tondũ wa wega wake, Nĩguo. no tugi wake na tha ciake. Amen. Koguo reke tũrore kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo, Nĩguo. nĩ tondũ wa tha cia Ngai na ũtugi wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai. Amen. Nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mũnene na nĩ mwĩhokeku. Amen. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, na ngehoka ũrĩ ho wĩ mĩtambo-inĩ na no ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Nĩ ndĩrona twĩ live thĩinĩ wa YouTube channel yakwa, nĩ ndĩrona twĩ live. Ona yakwa. O ci live Ndĩrona ciothe. ta ci live ciothe. Ngai witũ arogocwo na mbarario mũno makĩria. Na ndĩrona tũrĩ o live thĩinĩ wa Theophilus Television, YouTube channel ya Theophilus Television, na tũgatĩĩa kiugo kĩa Ngai na tũkambararia. Kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Na ngĩhoka arĩa mekũnjĩragia ko ũmũthĩ tũtaraingĩra mahoya-inĩ, ngĩhoka nĩ ũrĩkirie kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega. Nĩ gũcererwo twacererwo kwambĩrĩria live, no nĩ tũkwambĩrĩirie mbere, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrore kiugo kĩa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa 23, na tondũ nĩ mũthenya wa 23, nĩgetha tũtonye thĩinĩ wa ihoya, ona ima nĩ tũkĩambĩrĩirie tene ũhoro wĩgiĩ ihoya. Maandĩko maroiga tuoro ũũ, mũthenya wa ũmũthĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa karĩko ga kũiga karĩko tu gaitũ na Ngai, atĩ Jehova nĩ ũgũtuĩka mũrĩithi wakwa. Nĩguo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 23 nĩguo kiugo kĩroiga. Thaburi 23 ĩraiga ũhoro wa mũrĩithi mwega. Nĩguo. Mũrĩithi mwega, tua Ngai mũrĩithi waku na ndũkerira. Thĩinĩ wa Matthew, no Psalm chapter 23 from verses 1, tũgũthoma verses cigana na ngahinga mũgambo wakwa thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Amen. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, atĩ Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa. Amen. Twĩ Thaburi 23. Nĩguo. Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga. Koguo kĩndũ kĩa mbere haha, Bishop, nĩ kĩ tũrore ũhoro wa mũrĩithi. Mũrĩithi nũ? Mũrĩithi rĩ, nĩ ũrĩa ũrĩithagia. Wĩina rwĩmbo tukauga mũrĩithi agakena rĩrĩa akona nĩcio imĩria ciothe Gĩthaka-inĩ. Wow. Nĩ ũguo. No no ndiathi ngĩmenya Gĩkũyũ. Ĩĩ. Ngai nĩ Atĩ agũteithĩtie. Amen. Amen. Mũrĩithi agakena rĩrĩa akona ciothe nĩ ciainũka. Nĩguo. Hĩndĩ ĩyo nĩguo agakena. Mũrĩithi ũyũ nũ? Ithuĩ tũĩ mũrĩithi, tũkaririkana ũhoro wa Esau na ũhoro wĩgiĩ Jacob. Nĩguo. Tũkaririkana ũhoro wa Kain, tũkaririkana ũhoro wa Abel, tũkaririkana ũhoro wa Ibrahimu. Nĩguo. To acio othe makĩrĩ o arĩithi. Marĩ arĩithi a mahiũ. Ĩĩ, nĩ marĩithagia na makarĩma ngano. Nĩguo. No haha tũrarora ũhoro wĩgiĩ mwandĩki wa Thaburi, nĩkĩo ũraigua hinya ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ciugo cia kanua, Jehova nĩ mũrĩithi wakwa. Nĩguo. Mũrĩithi rĩ, nĩwe ũhingũragĩra. Tũkĩrora mũrĩithi wa mũhuro wa riũa, Nĩguo. nĩwe ũhingũraga. Nĩkĩo ũraigua thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wa Edeni atĩ nĩ kũigirwo hiũ igĩrĩ ikĩranĩtie, gwĩcoka o rũhiũ-inĩ gũkĩhandwo mũraika, nĩgetha njĩra ĩyo andũ matikamĩgerage. Na njĩra ĩngĩ nĩ kuga atĩa? Nake Johana woguũrio akiuga thĩinĩ wa Revelation chapter 3 verse 7 atĩ nake ũrĩa mũtheru wĩna kĩhingũro kĩa Daudi, Nĩguo. ũrĩa ũhingũraga Na nĩwe ũhinga. Na nĩwe ũhingaga, na gũtirĩ ũngĩhota kũhingũra kana kũhinga. Nĩguo. Nĩwe ũcio mũrĩithi. Ũguo nĩ kuga mũrĩithi athiĩ akahingũrĩra ngũkũ ciake Nĩguo. na agacoka akoiga, rĩrĩa ndĩonaga ndĩna ngũkũ gũkũ mũciĩ, ndĩathiĩ ngacihingũrĩra karango, cigacinda igĩtũrũha gũkũ. Nĩguo. Hwaĩ-inĩ ngĩtonya nyũmba gũtigĩra ndahinga ngũkũ ciakwa, Nĩguo. karango kau gagacokia. Nĩguo. Koguo mũrĩithi nĩwe ũhingũraga, mũrĩithi nĩwe ũhingaga. No ũyũ ũndũ ũngĩ wa mũrĩithi, mũrĩithi nĩwe ũtigagĩrĩra. Na ngĩhoka secretary witũ George Kieni nĩ arandĩka maũndũ maya mothe. Mũrĩithi nĩwe ũtigagĩrĩra amenya mahiũ kĩrĩa mekũrĩa. Nĩguo. Akamenya ng'ombe irarĩa nĩ ikũrĩa maize germ, nĩ ikũrĩa Brain. breni, nĩ ikũrĩa, nĩ igũtukanĩrio mahuti ciĩkĩrĩrwo molasses. Molasses. Na nyonaga nĩ ciĩkagĩrwo. Ĩĩ, mũrĩithi nĩwe ũmenyaga kĩrĩa mahiũ make tondũ nĩwe ũhingũrire. Nĩguo. Nĩwe ũmenyaga, akahingũra na atindanagia akĩrora mahiũ make matikarĩe kwene. Nĩguo. Koguo mahiũ me anda mũrĩithi matirĩaga kwene. Nĩguo. Matiraraga kwene. Na mahiũ macio matinyua maĩ oro ũguo nginya marĩ-inĩ barabara. Nĩ ona by the way, matitindaga makĩhingũrĩrwo atĩ gũcangacanga kĩ. No mahingũrĩirwo kiugo gĩkĩ mathi kiugo gĩkĩ. Ta rĩu nĩ kũnyonaga ng'ombe cia thikũ ici nĩ irĩ harĩa ĩkomaga, nĩ irĩ harĩa irĩagĩra. Ciaragĩrwo nginya ngondoro. Ĩĩ, igakoma. Na igekĩrĩrwo music. Nĩ ũramenya ng'ombe nĩ ciĩkagĩrwo music? Ĩĩ. Igĩkamwo. Ta rĩu ona citũ nĩtũgacikagĩra Theophilus. Ta rĩu thaa ici cingĩraigua o covenant prayers. Cigaikaragio nĩ Ngai. Ĩĩ, cikaigua kiugo, no nginya Amen. ciigue kiugo. Ko taraigua maandĩko Joshua oigire ni na nyũmba yakwa. Koguo kĩrĩa gĩothe kĩarĩ within nyũmba ya Joshua. Nĩguo. Kana nĩ kwarĩ nyau, kana nĩ kwarĩ ngi, Nĩguo. kana nĩ kwarĩ nyenje, Amen. ciothe igoce kĩ? Ngai. Tondũ nĩ indo twaheirwo Kĩndũ tũtũranagie gĩothe nacio. kĩikaranagia na mũndũ. Yes. Tiga nĩ ithuĩ tũhenagio nĩ ahunjia atĩ wagĩa mbĩa nĩ kũrogwo rĩ. Ngai arotũteithia na atũkũre Na wagĩa maũndũ-inĩ nyenje nĩ macio. kũrumwo rĩ. Indo icio citiombĩtwo cikare nja, ciombĩtwo cikaranagie na andũ. Nĩ gũkĩrĩ ciũkaga cia gũkũrehera riboti. Na nĩ kũrĩ cia gũikara kũu wĩ indegenye mũtu waku ũririkanage nĩ kũrĩ Ngai. Na ahunjia nĩ manarĩra ũndũ ũyũ, na nĩ wamenya ũhoro ũcio Ngai nĩ atũteithirie na agĩgũteithia mũno kũhingũra andũ meciria. Tondũ nyenje rĩ, ũrathiĩ kũmĩthitanga kũ? Mbĩa rĩ, ũrathiĩ kũmĩthitanga kwa mũhunjia yake? Na maũndũ ta macio. Na nyamũ icio ũiga ciombirwo tũikaranagie nacio. Na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie gũikarania na mahiũ macio. Nĩ ndirikanaga na nĩ ngũheaga rũgano rũu hĩndĩ ndathire kũhoera ng'ombe cia mũhunjia ũmwe gaciĩ. Na gũtuĩka nĩ amenire mũno rĩu ndanjaragĩria. Na igĩũkĩra. Na tuorio rĩ, ngiuga ng'ombe rĩ, nĩ cia mũtungatĩri. Na nĩ part ya mũciĩ wake. Kĩndũ gĩothe mũtungatĩri abatiĩ kũneana kũrĩ mwathani rĩ, ona ng'ombe nĩ acineane. Ciĩna thĩna ena thĩna. Na Ngai nĩ ahonirie ng'ombe ici, no nĩ ũhoro wakĩnenehire mũno. Ũguo waiga ũhoro wa indo ici nĩ citũ, ona ngũkũ, ona tiga nĩ ta rĩu tũgũkũ twaku tũrathirire rĩ, indo icio ũhetwo nĩ Ngai ci cia gũgũkenia, na ũgatuo mũrori wacio, na ũgatuo mũrĩithi wacio, na ũgĩtuo mũrĩithi wa ngũkũ rĩ, nĩ ũrĩ wamenya ũndũ ũmwe? Ndũngĩoya rũhiũ une ngũkũ yaku kũgũrũ angĩkorwo ndũramĩrĩa. Ndũngĩoya banga ũtemenge ng'ombe yaku atĩ tondũ nĩ yaku, tondũ ndũramĩrĩa ndagĩka-inĩ ĩrĩkũ, ndagĩka-inĩ ĩyo. Ũguo noguo ũrĩa ũtũrĩithagia atangĩtũnũha. Ũguo ũtangĩũnũha mahiũ maku, noguo Jehova Jire atangĩtũnũha. Tondũ nĩwe mũrĩithi witũ na nĩ atũmenyagĩrĩra, na nĩwe ũtũrĩithagia. Ũguo rĩ, menya Ngai witũ arĩ hamwe nawe agĩkũrĩithia. Ngai witũ arĩ hamwe nani akĩndeithia menye ũguo. Na nĩ gũtuĩkaga kwĩ ngũkũ imwe ngũrũki, nĩ kũrĩ mahiũ mamwe magũrũki, ndũrĩ wanogio nĩmo, wĩ mũrĩithi. Ngai witũ ndanogetio nĩ ithuĩ. Na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ndĩnogetio nĩ ithuĩ. Ndĩnogetio nĩ gũtũtheria, ndĩnogetio nĩ gũtũgitĩra, ndĩnogetio nĩ ithuĩ ona hanini, tondũ Ngai nĩ Ngai. Nĩ kiugo kĩega na kĩna ũguũrio wa Ngai. Nĩguo. Ngai witũ arotũteithia. Amen. Nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru, na nĩ Ngai mũnene. Nĩguo. Na nĩkĩo mũthenya ũmũthĩ tũraingĩra in a new covenant. No wambe wĩyũrie, Tondũ wĩyũrie kana we, tondũ kĩrĩa mbũri cia Jehova ciĩtagwo mbũri, Ng'ondu. Ng'ondu cia Jehova, nĩwe wacihingũrĩire mũrango na igĩtonya, na nĩkĩo araiga atĩrĩrĩ, ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu. Tũtiaciarirwo na ithuĩ tũrĩ athingu, nĩ tũrĩ mawathe, mawaganu maingĩ mũno. Nĩ tha, Ona tũtiagĩrĩire maitho-inĩ ma nĩ Ngai. tha na ũtugi wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai. Amen. Na mũndũ agatua matua ma kũingĩra kamũrango-inĩ kau wahingũrĩrwo atĩ ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ, Amen. na nĩ ngũmwaũra. Koguo rĩ, ngĩigua mũgambo, nĩ kũigua hakwa ndaiguire mũgambo na ngiuga nĩ ngũtonyera kĩhingo gĩkĩ, nĩgetha tondũ ndũngĩhota kũrĩa mũharatĩ-inĩ wa Jehova Ngai ũtatonyete ũrĩa Hibrania 6 ĩroiga. Gũtonya thiritũ-inĩ ya Jehova ũguũragĩrio hitho ciake. Na nĩkĩo mũini ũmwe atanahurũka atigire ugaga, ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, manjia rũgendo matitiganagĩria, atĩ manjĩrĩrie rũgendo Matitiganagĩria, no igua nĩ ciugo nditũ mũno. Kiugo-inĩ ĩtagwo atĩa? Kiugo. Kiugo-inĩ. Kiugo-inĩ. Kiugo na kiugo-inĩ. Nĩ harĩ Kiugo kiugo na kiugo. Kiugo na kiugo. Na no menya ona gĩcegũ rĩ, gĩcegũ nĩ rĩhũthĩkaga mũno thĩinĩ wa Bibilia, no Jehova Jire ahũthagĩra kiugo-inĩ. Kiugo-inĩ. Koguo mũini ũcio akiuga ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, nĩ kũhingũrĩirwo ahingũrĩirwo kamũrango, akĩona, agĩkũrana kũrĩ andũ arĩa marĩ kiugo-inĩ kĩa Jehova. Kĩa Jehova. Amen. Na nĩo mararĩra kamũharatĩ-inĩ ka Ngai mahingũrĩirwo nũ? Nĩ Nĩ Jesu Jehova. Kristo, mũrũ wa Ngai, magĩtĩkĩra gũtonya. Amen. Koguo andũ aingĩ marĩ nja wa kiugo. Kiugo. Wa kiugo. Me nja wa kiugo, no arĩa metĩkĩrĩte kũigua mũgambo wa Ngai na makarũmĩrĩra Ngai, makaingĩrĩra gacĩra-inĩ kamũrango-inĩ kau, mararĩra kiugo-inĩ, kamũharatĩ-inĩ kau. Koguo mahingũrĩirwo nĩ Ngai magĩtonya, na nĩkĩo Daudi amwĩrire, we wĩ mũrĩithi wakwa, maũndũ-inĩ marĩa mangĩ mothe nimekugundua. Amen. Na nishagundua ya kwamba wewe ni mlinzi mwema. Amen. So nĩ andũ aingĩ matatonyete kamũrango-inĩ kau, andũ aingĩ menja wa kiugo. No mena kiugo but menja. Menja ya kiugo. No kĩrĩa kĩrabatarania kiugo-inĩ menakĩo, no matiragĩtaũkwo. No matitonyete kiugo-inĩ. Matitonyete kiugo-inĩ. Kiugo menakĩo, kĩnakĩo haha kanua-inĩ, no tiguo mekaga. Na ũndũ ũcio nĩ wandirikania kiugo tũrathomaga thĩinĩ mũthenya wa ira kũrĩa njatha-inĩ. Ndĩrera andũ ũhonokio ũrĩa ũrabatarania rĩ, ti ũrĩa wahonokire accident-inĩ. Nĩ harĩ ũhonokio ũngĩ Ngai ararora ũtarĩ wa itũmi, na ũhonokio ũtarĩ wa program, tondũ andũ marĩ ũhonokio-inĩ wa program. Na Ngai witũ nĩ atũteithie. Ta rĩu maandĩko maroiga atĩ ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga ndĩ thĩiniĩ wa ũrĩithio wa Jehova, ndirĩ kĩndũ ingĩka atĩa. Nĩ ũĩ gatagatĩ-inĩ ka ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga rĩ, andũ maroraga nguo, ũguo we wĩ ũhonokio-inĩ wa nguo. Andũ maroraga mĩgũnda, ũguo we wĩ ũhonokio-inĩ wa mĩgũnda. Ũroraga ngari iria wĩ nacio, tondũ kĩrĩ kĩndũ ũngĩkĩaga. No rĩrĩ, Tarekei tũingĩre ũhonokio-inĩ wa ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga. Niĩ ngona Ngai, na nĩ ngatũrania na Ngai, na nĩ ngaikaranagia na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Tondũ ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Ndingĩaga ũgima wa mwĩrĩ, ndingĩaga thauti ya kũinĩra Ngai, ndingĩaga rũrĩmĩ rwa kũgathĩrĩria Ngai, Nĩguo. ndingĩaga ciugo cia kuga Jesu nĩ mwathani. Tũtige kũroraga o maũndũ marĩa twendete. Ndingĩaga maĩ ma kũnyua, Wow. Ndingĩaga mũtu wa kũrĩa, ndingĩaga nguo cia kwĩhumba. Twambe tũrekie maũndũ marĩa twendete ta mũndũ, twambe tũrore maũndũ marĩa tũtangĩaga ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tũrore atĩrĩrĩ, nĩ twĩriragĩria gũgatũrania na Jesu. Ndikaga Jesu niĩ, nĩ ngamuona. Niĩ ndikaga gũtũngana na Iburahĩmu, na ndĩmwĩre mũthee nĩ woimire kwanyu wĩ mũkũrũ, woimire wĩ mũkũrũ. Ndikaga gĩkeno kĩrĩa ndĩriragĩria ndĩ mũhuro wa riũa gagwatũrania na Jesu rĩ, ndigakĩaga. Kũhurũka kũrĩa twĩragwo nĩ tũkahurũka rĩ, nĩ kiugo kĩa Ngai rĩ, ndikaga kũhurũka niĩ. Tondũ maũndũ marĩa andũ maroraga rĩ, ma thimũ ici na maũndũ marĩa mangĩ rĩ, Ngai nĩ atũhete ariũ na arĩ a Ithe witũ. Ngai nĩ atũririkanĩte. Ũguo tũtirĩ haha kũmathia nyũmba. Tũtirĩ haha kũmathia mĩgũnda na nĩ mĩega, no tũtirĩ kĩndũ tũkwaga kiugo-inĩ kĩa Ngai twatoria thĩ ĩno. Nĩ tũkagĩa na ũhonokio na tũgĩe na gĩkeno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Amen. Twambe tũtige kũrora maũndũ marĩa twendete, tondũ mwĩrĩ nĩ ũkenagio nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ, githĩ tiguo maandĩko maroiga? Atĩ maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ rĩ, nĩ moĩywo o wega, na maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ roho nĩ moĩywo. Mwĩrĩ nĩ wĩriragĩria maũndũ ma kũũkenia. Mwĩrĩ nĩ wĩriragĩria maũndũ ma kũũiga wega. Mwĩrĩ nĩ wĩriragĩria maũndũ ma gũtwarana naguo wega, nĩgetha, na mwĩrĩ wendaga maũndũ ma kũũkenia nĩgetha ũkenie andũ, ũkenie mĩĩrĩ ĩyo ĩngĩ ĩrĩa ĩrakuona. No maũndũ ma kĩroho-rĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ona twamona gũkũ thĩ, igũrũ gũtirĩ kĩndũ tũkaga. Matu-inĩ gũtirĩ kĩndũ tũkaga. Twatoria maũndũ ma kĩroho mũhuro wa riũa, igũrũ nĩ tũgatũrania na Jesu. To ta rĩu rĩ, andũ aya tareke tũmorie atĩ nĩ atĩa ũngĩ ũtigĩtie rĩu tiga kuona mwathani? Nĩ atĩa ũngĩ ta rĩu nĩkĩ rĩu ingiuga ndĩrerirĩria kuona? Nĩ tũkĩriragĩria maũndũ ma gũtũma tũgĩe ngumo thĩ. No ta njĩrai atĩrĩrĩ, maũndũ ma gũtiga ma kũgĩa ngumo thĩ rĩ, githĩ tũtikĩmatigaga o gũkũ? No rekei tũtikage ũthamaki wa Ngai. Rekei tũtikoranwo na ũhonokio wa Jesu Kristo. Rekei tũtikoranwo na muoyo wa tene na tene, tondũ thĩ ĩno nĩ ĩthingithĩte. Kĩrĩa tũrabatara nĩ muoyo wa gũtũra na muoyo wa tene na tene. Tũtirĩ kĩndũ tũngĩaga twaikara thĩinĩ wa Mwathani, na indo icio Ngai witũ nĩ atũhete na nĩ atũririkanĩte, na arĩa matarĩ no megũkĩgĩa. No twĩrirĩrie muoyo wa gũtũra na tũgĩe naguo kũna. Nake Roho oigaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa maandĩko ma Ahibirania na Akorinitho wa mbere, ĩĩ nĩguo, o na thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho, ah, sorry, rĩa Kũguũrĩrio, makoiga ĩĩ nĩguo, wona mahurũka maũndũ mao maritũ rĩ, Roho akamera ĩĩ nĩguo, nona nĩ mwamũkĩrwo. Ũguo rĩ, gũtirĩ, tũgĩe na Roho Mũtheru wa Ngai, twĩ gũkũ mũhuro wa riũa na twakinya Jerusalem, gũtirĩ kĩndũ tũkaga. Amen. Wow. Thank you. Ngai witũ atũteithie na atũririkane. We wanyitanĩra hamwe na ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Covenant Prayers Day 23 on the 23rd day. Nĩguo. So nĩ mweri mũgwanja, mweri wa November na twĩ mũthenya wa Tuesday. Na rĩu nĩ Twĩ mweri ingĩrie mũgwanja Wednesday. mweri, o twĩ mweri mũgwanja mũthĩ? Ĩĩ. Haiya. Kathikũ ithire atĩa na ndũndĩhĩte? Nĩ ithiĩte. Ĩĩ. Ngai Nĩ kweli. atũteithie. Koguo twĩ haha tũrauga tũingĩre in a new covenant about kuga atĩ Jehovah from today onwards you will be Amen. my shepherd. Mũrĩithi mwega. Nĩguo. A good shepherd. Nawe nĩ wambe wĩtĩkĩre. Ũkĩthiĩ kũgũra thimũ nĩ harĩ kakĩndũ kandĩkagwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa ũndũ wothe ũkĩgũra data he tũmandĩko twandĩkagwo terms and conditions so before you join Safaricom nĩ ũramenya nĩ kũrĩ terms and conditions no nginya wĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra maagizo mao Nĩguo. ũkĩrũmĩrĩra Airtel Money na maũndũ marĩa mangĩ o bengi yothe ũkĩjoin kana ũkĩoya rũni Nĩguo. nĩ kũrĩ Marĩ terms and conditions ciao. Ũguo no taguo nakĩo kiugo kĩhana. Nĩ ũrenda Jehova atuĩke mũrĩithi waku, there is no way angĩtuĩka a good shepherd in your life hatarĩ we kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ Ngai, akũhonokie, akũgitĩre, akũrũĩrĩre. Arenda tu oro ũguo ũmũnengere mũtũrĩre waku. Rĩu we ũthikĩrĩirie kana we ũratũthikĩrĩria, we ũratũrora thĩinĩ wa Theophilus Television, we ũratũrorera thĩinĩ wa Theophilus online members, mwena wa Theophilus Television YouTube, mwena wa YouTube channel ya Bishop John Githiri, mwena wa YouTube yakwa Rev Rachel Wakuria, ona our official pages mwena wa Facebook, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Tua Jehova mũrĩithi. Mwĩre ũmũthĩ ngũingĩra thĩinĩ wa a new covenant with you that Tuĩke Jehova, mũrĩithi. you will be my good shepherd. Ndahoya, ndathura kũrĩithio nĩwe Ngai, ndathura kũmenyererwo nĩwe Ngai, ndathura gũtwarana nawe Ngai. Amen. O ũguo tu, na wĩrirĩrie ũndũ ũcio, no wende kuma ngoro-inĩ yaku na thĩinĩ. Amen. Jehova atuĩke mũrĩithi waku, nake atuĩka mũrĩithi waku, tondũ atuĩka mũrĩithi waku, ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo electric fence, ah? Mahiũ rĩrĩa marathiĩ kuma nja magũthagwo nĩ electric fence. Nako mekĩirwo kawaya ta gaka kwanja njogu, kanyamũ kanini mũno, ĩgĩthiĩ gwĩka ũguo, kana ona hippopotamus rĩ, ĩkagũthwo nĩ coku, ĩgacoka ndĩngĩkĩra hau. Tondũ wa ĩyo nĩyo mũrĩithi mwega. Nawe wĩtĩkĩra kũrĩithio nĩ mũrĩithi mwega, rĩrĩa ũrahana to gũthiĩ kũnungĩra kwene, nĩ ũkunyagwo. Na ĩkagĩrwo kawaya gaka nĩgetha rĩrĩ ndĩgathiĩ kũragana, ndĩgathiĩ kũiya mbembe cia andũ. Ĩ, tondũ nĩ ĩgũthiĩ gũtwara maũru. Maũru, ĩgũthiĩ gũtwara maũru na kũu nja, ĩkairigĩrwo kwayo nyamũ icio, ikairigĩrwo kwayo nĩ andũ Ndĩkone angĩ. na onayo ndĩkone ũru. Tondũ no ituĩke nyama. Ĩ, maũndũ nĩ merĩ, ĩthiĩ ĩthũkie kana nayo Ĩthiĩ ĩthũkio. ĩthũkio. Ĩ. Ũguo kũirigĩrwo nĩ kĩndũ kĩega, na ũrĩithio mũirigĩre nĩ mwega, ũrĩithi mũirigĩre nĩ mwega. Ndeciria atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũrĩithia na ũhoro wa kũrĩithio nĩ Ngai, Ngai atũrĩithagĩria harĩa he hake, no ithuĩ nĩ ithuĩ twendaga kuma harĩa Ngai arenda gũtũrĩithĩria, na tũgatha mũrĩithi tũrĩithĩrie harĩa. Nĩ tũrĩ condition ithuĩ tũheanaga, tondũ twĩtuaga tũrĩ anene kũrĩ mũrĩithi, no ndũngĩneneha kũrĩ mũrĩithi. Na nĩ wamenya mũrĩithio na mũrĩithi nĩ moaine, tondũ nĩ moaine gĩthauti. Ta rĩu rĩrĩa mwarĩithagia, we ndaiguire nĩ ũnjindaga kũhua kĩhũni, nĩ kũhua mwahuaga mũtitũ? Tũkĩrĩithia. Tahuha. Ĩĩ. Oh. Niĩ ndiũĩ kũhua kĩhũni, tondũ gwitũ ndiakorire, na nĩma ndiũĩ, ndiakorire mbũri cia kũhuhĩrwo kĩhũni. Rĩu twarutaga ihũni icio to rĩmwe twathiaga kũrĩithia rĩngĩ na nĩ mũthire kũiya mabera, matunda, na andũ a cukuru nĩ matũimaga. Koguo mwahu wa kĩrwo nĩ kuga atĩ mwene nĩ gũka Nĩ aroka. gũka aroka. Kana hihi muona aciari anyu, mũkerana tũgacoka mahiũ-inĩ ihenya ihenya. Niĩ rĩ, kĩhũni na mĩrũri rĩ, gwitũ nĩ twahũragwo mũno nĩ nding'ũri. Ona ũngĩũria my brother arĩa akũrũ, baba ndendete mũndũ ũrahua kĩhũni na mũndũ ũrahua mĩrũri. Ndiũĩ nĩkĩ onete, tũtiakinyĩirwo gũkorwo twamũria. Athũire mĩrũri na kĩhũni. Rĩu nĩ twetigagĩra ona kwĩruta, no nĩ twerutaga kĩho gĩetagwo kĩũmbĩ. Ndiũĩ kana nĩ wakĩũĩ. Kĩu nĩ njũĩ andũ aya. Kĩanyitagwo. Ĩĩ. Ũkahuha na nĩ kwamenyekaga Na gĩkĩ? No kĩo kĩu gĩkĩ nĩ ndoĩ, no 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 nĩ ũrĩa ũranyita tiguo we. Aca, no kĩu bata nĩ kiume. Tahuha. Nĩkĩo imaga ndũĩ tũkĩrĩ akũrũ, ndũĩ mĩaka ĩyo no ĩgĩthiĩte, onao matingĩhota kũhuha aya kĩũmbĩ. No ndiũĩ kĩrĩa my father athũrĩire mĩrũri na kĩhũni. Ũguo ithuĩ tũngĩahuhire nĩ kũhũrwo twekaga atĩa? Mwahũragwo. Twahũragwo. Rĩu twakũrire tũtoĩ, no nĩ nderiragĩria rĩngĩ thiĩte kwa Karanja kamba, ngakora Karanja makĩhuha, ngathekererwo tondũ ndiũĩ. Ndageria kũrutwo na ndageria kũnyita ũguo rĩ, ndiraho. Arabu nĩ ndonaga ndamenya ngũthiĩ kũhuhĩra kũ. Ndiũĩ nĩ kĩonete, no atwĩraga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ahuhĩirwo mĩrũri na kĩhũni, akĩhũrwo mũno nĩ anake. Rĩu ndimenyaga ahuhĩirwo kĩrũri mĩrũri ĩkũ. Rũru-inĩ rũrũ rĩ, nĩ rũrĩ thauti yaruo, nĩ rũrĩ mũgambo waruo, tondũ ng'ondu nĩ ciũĩ mwene cio. Mũrĩithi nĩ oĩ mũkayo wa ng'ondu ciake. Ũguo nĩ kũrĩ thauti iria ihũthĩkaga kiugo-inĩ kĩrĩkũ? Kiugo-inĩ gĩkĩ. Ũrĩithi. Tondũ arauga ng'ondu ciake Nĩ nĩ cimũĩ na ciũĩ nginya mũgambo wake. Nĩguo. Nake akaiga nĩ aciũĩ. Nĩ aciũĩ. Ta rĩu we ũngĩigua kĩhũni mwĩna Nyambura wanyu na kara, Pastor Dan na Pastor Monica, nĩ kwamenyekaga kĩu nĩ kĩarenjo. Pastor Dan nĩoĩ? Anga kwanyu nĩ mwakĩũĩ inyuothe. Tũĩ ithuothe no Deborah tũĩ ũramenya. Na No mamu athiĩ nĩoĩ? athiĩ Cũcũ wa kuo kĩgongona nĩoĩ? December. Cũcũ anga ndoĩ. Nĩ ndĩmũria kana nĩoĩ kĩhũni. Ũcio nĩ wa mbu. Ta rĩu mamu wanyu akiuga mbu rĩ, ona wĩ haha rĩ, na mũtiĩrĩgaine rĩ, nĩ ũkũigua feelings, ũkaigua atĩrĩ, "Hĩ, mbu ĩyo nĩ ya mũndũ njũ, mũkayo ũcio nĩ wa mũndũ njũĩ." Ũguo nĩguo mũrĩithi wa ng'ondu atariĩ. Nĩ akoragwo akĩmenya mũkayo wa ng'ondu ciake. Noguo nĩguo Ngai witũ atũigaga. Atĩ rĩrĩa ndĩrakaya, Ngai nĩoĩ ĩyo nĩ ng'ondu yakwa na nĩ ya kiugũ gĩakwa. Nĩ ngũthiĩ kũmĩrora ndĩkae kwĩhio nĩ kĩana kĩa mĩrũthi kana ndĩkae kũrĩo nĩ nduba. Ũguo rĩ, tũngĩikara kiugũ-inĩ kĩa Jesu Kristo, nĩ arĩmenyaga mũkayo witũ, nĩ arĩmenyaga thauti citũ rĩrĩa irakaya. Na nĩwamenya, ng'ondu nĩ imenyekaga ona rĩrĩa ihũnĩte, tondũ nĩ gũkoma ikomaga, na ng'ombe igakoma ikambĩrĩria gũcokia ithagumia. Gũtirĩ ng'ombe hũtu ĩcokagia ithagumia. Gũtirĩ nyamũ hũtu ĩcokagia ithagumia, tondũ ithagumia rĩcokagio nĩ kĩrĩa ũrĩte. Nĩyo ĩtagwo chewing the cud, kĩndũ ta kĩu ũguo. Gũcokia ithagumia, ta rĩu rĩrĩ nĩ ithagumia tũracokia rĩa kĩrĩa twĩ thĩinĩ wakĩo. Tondũ nĩ njĩraga andũ aya Ngai atĩrĩrĩ, mũndũ athebeyũkaga kĩrĩa arĩte. Ndũngĩrĩa gĩtheri ũthebeyũke nyama, ũthebeyũka mboco, yellow beans, tondũ ũrĩire gĩthe. Gĩtheri. Na ithuĩ tũrĩte kiugo kĩa Ngai, rekei tũthebeyũke kiugo kĩa Ngai, twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwene ithuĩ nĩ arĩtũmenyaga na agatũtaũkwo thauti citũ rĩrĩa thĩna woka, rĩrĩa ũgwati woka, rĩrĩa mahiũ moka. Ta rora kĩndũ ta ngũkũ icio irarĩirwo nĩ John, tondũ ndarathĩnjire ciothe, na John nĩ erĩ. Rwĩgĩ rũngĩũka, hũngũ ĩngĩũka, tũcui tũhurunjũkĩte harĩ ũrĩa ngũkũ ĩkengetaga. Tũcui tũkaigua mũkayo ũcio wa mami nĩ wa ũgwati, tũgoka tũteng'erete tũkehitha nguruĩ-inĩ. A warning sound. Yes. Ĩkagĩa na thauti ya bata mũno. Onawe wĩ mwene ngũkũ, ũkaigua na ngũkũ ĩyo ũrĩa yakengeta rĩ, ĩrenda kũrekia. Ngũkũ ĩyo ũrĩa yakengeta rĩ, nĩ rwĩgĩ ruo, ũkoima na banga kana na ihiga, ũkoigĩrĩria hũngũ nĩgetha ndĩkarĩe tũcui tũrĩkũ. Tondũ thauti ya ũgwati mwene ithuĩ nĩ amĩkũranaga. Thauti ya gĩkeno mũrĩithi witũ nĩ amĩkũranaga. No nĩ twĩ kiugũ-inĩ, tondũ ta rĩu ngũkũ ya neighbor ĩngĩkũga ndũĩ ndũngĩigua. Ĩkũgaga, ĩkengetaga ĩ kĩrĩa-inĩ gĩaku, ĩ sako-inĩ yaku, ũkaigua na ũkamenya, na ũkamenya rĩu nĩ rwĩgĩ, ĩyo nĩ hũngũ, na tũcui natuo tũkaigua, tũgakena, tũgĩteng'erera nguruĩ-inĩ ya mathagu ma nyina nĩgetha ĩhonokio, tũhonokio. Ũguo nĩguo mũrĩithi atariĩ, na ũguo nĩguo mũrĩithi ahana arĩ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ, rĩrĩa tũgũkaya nĩ atũthikagĩrĩria. Ona rĩrĩa twĩ ruo-inĩ Ngai nĩ atũthikagĩrĩria, tondũ nĩwe ũtũrĩithagia. Na ũngĩtĩkĩra kũingĩra kiugũ-inĩ, condition iria iheanĩtwo kiugũ-inĩ, Ngai atũteithie na atũhotithie gũkorwo tũgĩcihingia. Mawatho, ta rĩu kwĩ hĩndĩ nĩ ũkuona ta rĩu gũkũ kwa GSU, he mwana twathomithagĩria hau haha Loisambu, nĩ Loisaka haha Allsops. Allsops. Ĩĩ. Ũkĩingĩra rĩ, meciria-inĩ maku rĩ, nĩ makoragwo makĩmenya ũraingĩra kwa Jesse, ti supermarket. Harĩa handĩkĩtwo stop, ona ũtoĩ gũthoma ũkoraga nĩ warũgama. Ũkorio wagĩthiĩ kũ, ũgakiuga ndathiĩ thukuru na hau, ũkandĩkĩrwo. Ona ũkĩingĩra kũu kambĩ-inĩ ĩyo ya Jesse rĩ, ũthiaga cece. Ndũthiaga kubukubu. Na ndũrĩ mũndũ ũrakũria na gũtirĩ mũndũ ũkũheire mawatho, tondũ wa presence ĩrĩa ĩ kũu nĩ ya gwathĩkĩ na ya gwĩtigĩrwo. Ona ithuĩ tũngĩingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai twĩna presence ya gwĩtigĩra Ngai, ya kwĩnyihĩria Ngai, tũtingĩhia Ngai. Kana tiguo? Ũngĩingĩra handũ hararĩ harangandwo nĩ thigari citũ cia bũrũri wa Kenya, na Ngai amũrathime na amwĩke wega, na ũmenye kũndũ gũkũ nĩ kũrangĩragwo mũno nĩ thigari, ũingĩraga ũcemete, tondũ roho ũrĩa wĩ kũu nĩ wa kũrangĩrwo. Ona ithuĩ tũngĩingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai atũrĩithie na presence ya ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, Ngai ndekwaga gũtũigua na ndekwaga gũtũthikĩrĩria. No ithuĩ twendaga presence-inĩ ya Ngai twĩke ũrĩa tũrenda. Na kwa jeshi ndũthiaga gwĩka ũrĩa ũrenda, gwa Kenya Army ndũthiaga gwĩka ũrĩa ũrenda. Thiaga nĩ wathĩ. Ona ũngĩkorwo nĩ mũthuri waku ũrutaga wĩra kũu, nĩ ũthiaga ũgathĩkĩra presence ĩrĩa ĩkũ na watho ũrĩa wĩkũ wĩkũ. Ona arĩa manaruta wĩra na thigari na kĩ nĩ nĩ ona ta rĩu ũngĩingĩra borithi gũthiĩ kũria kĩũria, ona kwandĩkithia marũa ma kesha, ũingĩraga ona guoya, ũthiaga wĩnyihĩtie. No gũkũ kũngĩ rĩ, ta thoko rĩ, nĩwe wathanaga. Wenjĩkĩra nyanya we. Na ndũkanjĩkĩrĩre mbuthu. No kũrĩa ndũthiaga kuga we nyandĩkĩra marũa na ihenya. Nyandĩkĩra marũa na ihenya, we na igua ndũkwandĩka ũikare. Ona wĩra ũkaramu gatironekana. Ũgũraga gaku. Ĩĩ. Tiga ũguo, ona ta ũngĩthiĩ kwandĩkithia abstract, wĩragwo gũtirĩ rĩngĩ maratathi ũrutithie, ũgathiĩ ihenya nonyita, nĩgetha ũrĩkĩrio wehere iria-inĩ ĩrĩkũ. Ĩyo. Wehere territory-inĩ icio. Tondũ ũrona to ũngĩnyitwo. Kwanjĩra ũkorwo ĩ nĩ ũrekĩte ũru ira, ũkuona ũru ũcio ta mekũũmenya, nĩ tondũ wa presence ĩrĩa ĩ kũndũ kũu. Kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ kĩrĩ na presence yakĩo, na nĩ ĩbatiĩ nĩ gwĩtigĩrwo na gũtĩo, na nĩ ĩbatiĩ nĩ kũmenyererwo mũno, tondũ angĩkorwo maũndũ ma thĩ nĩ tũmatĩaga na tũkamamenyerera rĩ, ona kiugo-inĩ kĩa Ngai, kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ tũgĩtigĩra na tũgĩtĩe. Amen. Amen. Ngai Gũkũ witũ gwitũ mbura nĩ atũteithie. nene. Ĩ, mbura no ĩraura gũkũ. Tũrĩ arathime itũũra-inĩ rĩa Gathanjĩ. Mũnjeme. Mũnjeme. Tũrĩ arathime. Koguo twĩ haha thĩinĩ wa Psalm 23. Thaa citũ nĩ ithiĩte, Bishop. Nĩguo. Koguo twerekeire kũrĩkĩrĩria. Koguo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa. Atuĩka mũrĩithi waku, ũndũ wa kerĩ, ndũrĩ kĩndũ ũkaga. You will never lack, hutawahi kosa. Kwa sababu, kwa nini huwa tunakosa? Kwa sababu twĩ nja wa kiugo. Twĩna kiugo na kũu nja atĩ Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga, ĩ ndiendaga kwarĩria. Ah, no no arĩa power and authority ĩ thĩinĩ wa andũ arĩa me thĩinĩ wa kiugo. Amen. Acio ciugo iria ciothe maragia, tondũ me harĩa kiugo-inĩ mũharatĩ-inĩ, Ngai nĩ aciumaga thutha. No aya angĩ nĩo marerwo nĩ inegene tu makoragwo makĩ make noise. Amen. So ũndũ wa kerĩ, ndũrĩ kĩndũ ũkaga. Ndũkaga ũhonio. Kũrwara nĩ ũkarwara na wone ũhonio. Gũkĩrĩrwo nĩ ũgokĩrĩrwo nĩ thũ na njĩra ĩmwe. Ona wĩ kiugo-inĩ, ĩcoke acihurunje na njĩra mũgwanja. Ĩĩ, kũigĩrĩrwo nĩ ũkaigĩrĩrwo igenyo, no nĩ agacoka arũgame nawe nauge ũguo tiguo, na arũgamie kiugo kĩa ma, aconorithie acio mokagĩrĩra mũndũ ũrĩa wake mwathĩkĩri. Amen. Ũcio mũndũ Ũrĩa wĩ mũthingu. kiugo-inĩ. Ĩĩ, koguo ti atĩ waigua atĩ ndũrĩ kĩndũ ũngĩaga, mũndũ auge atĩ na nĩguo ndahonokire njikarĩte na ũthingu na nĩguo njagĩte wĩra. Nĩ ũkaga wĩra nĩgetha kũhetũkĩra we ũikare werũ-inĩ, ndũrĩrĩ ciarie, acoke acihingie tũnua, tondũ Hana amwĩrire atĩrĩrĩ, atĩ nĩwe wambararĩtie rũhĩa rwakwa na igũrũ, maguta namo nganjitĩrĩria mũtwe, ngerorera thũi kĩhuru. Nĩ Hana wamwĩrire atĩ nĩ ũtũmĩte ũtumũrĩte kanua gakwa njarĩrie thũ ciakwa. Ũkanja. Koguo nĩkĩo gũthiaga ũguo. Koguo tũkaga mawĩra nĩgetha agetwo Jehova mũheani mawĩra. Nĩ ithuĩ tũtũmaga ndũrĩrĩ makoiga wa. Na igĩaga nginya na nganja na ndũrĩrĩ rĩ, ciĩtĩkĩtie ũhoi wa ndaimono na ciĩtĩkĩtie magongona. Ũngĩciria ũhoro wa atũmaga njarahe cieni-inĩ iria i nyeki nduru. Wow. Nyeki nduru nĩ kĩ? Nyeki nduru rĩ, nĩ gakateni ta gaka. Gakarura. Nĩ Gakarura. gacati ta gaka. Ĩĩ. Tũmaga njarehe Gakuo ta cieni-inĩ iria gaka. irurĩte. Na nĩwamenya rangi ũyũ nĩ wa Ngai? Wow. Nĩguo wĩtagwo ngoikoni. Ngoikoni yellow. Wow. Nĩyo ngoikoni. Thank you. Na ngoikoni rĩ, nĩ kũrĩ handũ pati yakĩte kũrĩa igũrũ. Ũguo nĩ njega na kĩgongona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. So ũguo atũmaga mũndũ arahe cieni-inĩ iria i nyeki nduru. Nyeki nduru nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Nyeki nduru nĩ thayũ na gĩkeno. Kawĩra Nyeki kau nduru- ũraruta Ĩĩ. Ngai agatũma warahage tu kawabici-inĩ kau ona ũtakinyanĩirie ithimi. He mũtumia ũmwe ũndutĩire ũira mũthenya wa ũmũthĩ kũu nyuma njetha-inĩ na ndaigua ngoro yakwa yahotwo mũno. Atĩ kwĩ hĩndĩ twahoire mũno mahoya ma rũcinĩ ũhoro wa kũregana na mĩtino ya barabara na kũregana na ũru wothe ũrĩa caitani angĩkorwo aharĩrĩirie andũ a Ngai, atĩ nĩ oimagarire na mwana wake na mũthuri wake. Ngari yao yagaragarire maita maya, atĩ ona matiamenyire ũrĩa marutirwo nĩ andũ, no gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wahutĩtio na gũtirĩ mũndũ wakararĩtwo. Wow. Gũtirĩ mũndũ ona mũthuri ũkĩra agĩka ũguo akauga atĩ ngari ĩno nĩ itũ. Ngai ndarĩ handũ atangĩkũgitĩra. Ngai agĩtũma marahe Marahungurĩra cieni-inĩ mũkuru. cia ũgitĩri. Ĩĩ. Makĩgitĩrwo nĩ Ngai na njĩra nene Lord, we mũno. worship you. Ũguo rĩ, tũraria ũhoro wa Ngai wĩ muoyo. Na tũraria ũhoro wa Ngai ũtũmaga maũndũ mekĩke. Ngai ũtũmaga hinya wake wonekane kũrĩa mũndũ areciria hinya wa Ngai gũtirĩ. Jesus, we worship Ndũkanyitanĩre na Akaridei, you. nyitanĩra na arĩa me kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tiga kũnyitanĩra na arĩa marĩ na mwĩtĩo, na arĩa marĩ na mwĩono, nyitanĩra na arĩa marenyihĩria Ngai. Toguo twĩrirwo nĩ ndungata ya Ngai nĩgetha twambarario. To kwĩnyihia Ngai nĩ gũkwambararia kaga atĩa? Kwambarara. Ngai nĩ agũtũma warahe cieni-inĩ iria i nyeki nduru, akĩgocithia na agĩtĩithia rĩtwa rĩake, tondũ nĩ Ngai. Ngai nĩ egũtũma ngurumo-inĩ ĩyo ya maĩ mena ũhurũko ũmanyue ũnyotokete, na ũmanyue wĩna thayũ na makwagĩrĩre. Ngai nĩ egũtũma ona wahungurĩra mĩkuru-inĩ ya nduma ĩtariĩ ta ya gĩkuũ, Ngai agakũhotanĩra. Tondũ gĩkuũ nĩ gĩkoragwo gĩcetetwo nĩ caitani na andũ ake, kĩerekeirio kũrĩ mũndũ ũrĩa mũthingu. Iyo nĩ mĩkuru ĩrĩa mĩriku mũno ya nduma andũ a Ngai makoragwo makĩhungurĩra. No Ngai ũyũ tondũ nĩwe mũrĩithi waku, nĩ egũkũrĩithia ngurunga-inĩ icio, mĩkuru-inĩ ĩyo, mathĩna-inĩ macio ũrahungurĩra, Ngai agakũrĩithia tondũ wĩ kiugo-inĩ gĩake. Ũguo waikara kiugo-inĩ kĩa Ngai kwĩna benefit. Nyonaga andũ maruta wĩra makĩritaya nĩ maheagwo benefit cia allowances ciao na kĩ na maũndũ na service ciao. No waikara kiugo-inĩ kĩa Ngai allowance nĩ hũthũ mũno. Kũgitĩrwo, kũmenyererwo na kũrĩithio wega. Ũguo ndũkamake mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na ndũkaigua ũkĩũrwo nĩ hinya. Reke Jehova atuĩke mũrĩithi waku na niĩ ndeke Jehova atuĩke mũrĩithi wakwa na ndeke ndĩithio nyeki-inĩ iria ciagĩrĩire na ndirĩ kĩndũ ngaga ona muoyo wa tene na tene ndikawaga. Ona ndahungurĩra ngurumo kana mĩkuru ĩndume ĩtariĩ ta ya gĩkuũ, ndũgũkua, nĩ ũgũtũũra muoyo. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Wow. Ngai arotũteithia koguo twĩrwo nĩ kũrĩ kwaraha ngurumo-inĩ ya maĩ o marĩa mena ũhurũko. Atĩ atũmaga njarahe cieni-inĩ iria i nyeki nduru, andeithagia ngurumo-inĩ ya maĩ o marĩa mena ũhurũko. Yani mahali popote ulipo, unajua kuna watu huwa makoragwo magĩthiĩ no igua kũnyuithio maĩ ngurumo-inĩ ya maĩ marĩa mena ũhurũko, that rest. Kũrĩ andũ thĩinĩ wa thĩ matarĩ rest, matarĩ rest, makomete ũguo tukũ. Kũrĩ andũ manyuaga Piltons nĩgetha makome. Nĩguo. No we wathiĩ itanda-inĩ, Ngai agakũnyuithia gĩthima kĩu gĩa toro, ũkakoma ũkahurũka, na ti atĩ gũtirĩ na mathirĩ, ti atĩ gũtirĩ na mathĩna, ti atĩ ndũrĩ na nĩ ũrathĩnĩka. Ona nĩ kũrĩ mararaga na njũgũma manyitĩte mũrango-inĩ. Maigua rũhuhu rwahĩtũka makoiga mbu. Magateng'era safe-inĩ. Magateng'era nĩ twakorwo nĩkũ na e wiki nyũmba tondũ ndũrĩ na thayũ, ndũrĩ na kĩhurũko. Nĩ kũrĩ maiguaga ngĩtio na mbĩa ĩngĩhĩtũka, magokĩra ihenya moete mĩcinga yao megitĩre. Heo kĩhurũko nĩ Ngai, no heo thayũ nĩ Ngai. No nĩ warĩkia kũingĩra in a Kiugũ-inĩ. covenant ya harĩa kiugũ-inĩ ũrĩeka mũharatĩ-inĩ gake nĩ tondũ wa hinya wa Ngai na tha cia Ngai. Ũguo Jehova atũrũĩrĩre. Tiga andũ aya makorirwo me wĩra rĩ, komagai ũtukũ, tondũ andũ aingĩ makomaga mũthenya, tondũ ũtukũ matingĩ, tondũ marona ta megũko. Na ingĩ kanitha-inĩ. Na angĩ kanitha. Kanitha-inĩ mokĩraga na itĩ. Ĩni. Ngai nĩ atũmaga So, tũteithĩke. Ũmũthĩ twaingĩra thĩinĩ wa a new covenant ya wewe mũrĩithi wakwa, wewe ni mlinzi mwema, wewe Jehova, you are my good shepherd. Ndirĩ ũndũ ũngĩ ũguo ngũtũra ndwaranaga nawe, ngũtũra ngwĩhokete Ngai, ndagwĩthurĩra ũmũthĩ na nĩ wĩtĩkĩre, ti gũikara nja, wĩtĩkĩre kũingĩra harĩa. Nĩkĩo ũrona Akristiano nĩ mĩthemba ĩrĩ. Nĩ kũrĩ andũ arĩa kũre me harĩa, nacio nĩo mararaha riri-inĩ, kũraha, kwaraha, kwaraha riri-inĩ wa Jehova Wa Ngai. Jehova. Ũguo that glory makahana nĩ ta nguo mekĩrĩte ũguo. Na kũrĩ andũ angĩ mena gũkũ nja tondũ mena kiugo, yes, makĩnyitĩte ũũ kiugo mena kĩo moĩ mũno kũgweta makĩnyitĩte ũũ, nda declare Isaia 30, Isaia 30, Thaburi 10, maratinda na declaration but matiathĩkagĩra uge. Na arĩa me harĩa kiugo-inĩ, nĩkĩo ũraigua atĩ mũndũ ũcio mũthingu wĩ harĩa kiugo-inĩ atĩ ũndũ ũrĩa wothe anyitaga awĩke na moko make nĩ ũgacagĩra. Nĩ ũgacagĩra. Na akerwo atĩ mũtwe-inĩ wake koherethu akiuga atĩ akoragwo aikarĩirwo nĩ kĩrathimo haha. Amen. Koguo mũndũ ũikarĩirwo nĩ kĩrathimo rĩ, kĩrathimo kĩro ndũngĩakiuga ndathimwo. Kĩrathimo mũndũ wa Ngai ndakũrathima na guoko kwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Nawe Ndamũkĩra ũtũre kĩrathimo. njĩra-inĩ cia Ngai. Amen. Tũra ũthingu-inĩ na ũtheru na ũhoro wa ma. Na Nĩ ngũtũra ũkona ndeithĩtio Ngai. nĩ Ngai. Yes. Amen. Koguo Ngai nĩ atũteithie na atwĩke wega. Amen. Na twĩrirĩrie gũtwarana na Ngai. Ngai tu arenda andũ arĩa megũto kiugo, nĩkĩo ũraigua kiugo-inĩ harĩa ti andũ aingĩ meho. Nĩguo. Tondũ nĩgetha ũhote gũtonya thĩinĩ wa entrance ĩyo ũtarĩ ũthingu na ũhoro wa ma ndũngĩtonya na ũtheru, kwa sababu hiyo njia si pana, nĩ gacĩra gaceke. Koguo ũgĩthiĩ gũtonya na kĩ-masturbation ũkerwo ee gũkũ gũtitonya gũkũ. Gũtitonya gũkũ. Koguo Ngai nĩ atũteithie nĩ tondũ nĩ mwega. Nĩguo. Na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega. Amen. Nowe wiki tu, nowe wiki tu, ingĩgoca mũthĩ, ingĩtĩo mũthĩ, nowe wiki tu, nowe wiki tu, wĩ mũtũria wa muoyo wakwa. Nowe wiki tu, nowe wiki tu, ingĩgoca ingĩtĩo mũthĩ, nowe wiki tu, nowe wiki tu, wĩ mũtũria wa muoyo wakwa. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩguo Ngai. Twakwambararia kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ watwarĩria na Thaburi 23 arĩ mũthenya witũ wa mathaitha na thĩinĩ wa Covenant Prayers thĩinĩ wa mũthenya wa 23. Nĩguo Ngai. Twagũtĩĩa mũno tũkĩthengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kĩu wĩikarĩire, gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩnene na gĩthakama kĩrĩa kĩonirwo nĩ Johana wa Ũguũrio. Ngai twahoya tũrekere mehia na mawaganu maitũ. Amen. Tũgĩthengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩgetha ũtũigue hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Twahoya tha ciaku na ũtugi waku na wega waku na ũnene waku. Twahoya kĩrathimo gĩaku gĩtũharũrũkĩre. Twahoya riri waku ũtũharũrũkĩre. Nĩ watũthomithia na nĩ watũruta ũhoro wa mũrĩithi mwega, atĩ we nĩwe mũrĩithi mwega na nĩwe ũrarĩithia ng'ondu ciaku Ngai. Nĩguo Ngai. Ndũngĩtũrĩithia twĩ waganu-inĩ, ũrenda tũtonye kiugo-inĩ. Nĩguo Ngai. Nakuo kũu kiugo-inĩ kĩu nĩkuo kwĩna ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Kwĩna kamũharatĩ ga ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Kwĩna kamũharatĩ ga cieni-inĩ iria irurĩte nĩko ũrenda tũkarĩe. Kwĩna kamũharatĩ ga ngurumo-inĩ cia maĩ mena ũhurũko. Nĩguo Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria. Amen. Tũririkane mũno, ũtũiguĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩguo. Ndahera na mehia na mawaganu ma andũ othe Ngai, athuri, atumia, anake na airĩtu. Amen. Ona ciana citũ cia tũĩ na ciana cia tũirĩtu nĩ tondũ wa wega waku. Nĩguo Ngai. Ngai mũtũra muoyo, tondũ nĩ twaingĩra thĩinĩ wa covenant, agano jipya ya kwamba kutoka siku ya leo, katika siku yetu 23 utakuwa mlinzi mwema. Amen. Tulinde usiku na mchana. Twagũthaitha tondũ nĩ twakũhe wĩra. Nĩguo Ngai. Ngai nĩ twetĩkĩra, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Ũtatũ Mũtheru, nĩ twetĩkĩra kũrĩithio nĩwe. Tũrĩithie rĩrĩa tũkumagara, tũrĩithie tũkĩhũndũka, tũrĩithie Ngai rĩrĩa twĩ mawĩra-inĩ, tũrĩithie twĩ ngari-inĩ, tũrĩithie tũgĩthiĩ na magũrũ. Twakũhe wĩra ũtuĩke mũrĩithi mwega. Twagũthaitha tu twĩ mĩciĩ, tũrĩithie rĩrĩa tũrarĩa, tũrĩithie, tondũ ũngĩaga gũtũrĩithia ũru no woneke irio-inĩ. Nĩguo Ngai. Tũrĩithie tu nguo ici twĩhumbaga, ũngĩaga gũtũrĩithia nguo-inĩ ici, ũru no woneke nguo-inĩ ici Ngai. Nĩguo Ngai. Kũrĩa tũraikara mĩciĩ kwĩna ũgwati, ũngĩaga gũtũrĩithia tũgũkuo nĩ kĩguũ. Nĩguo Mwathani. Ngai, ũngĩaga gũtũrĩithia mĩaki nĩ ĩkumĩre tũcine. Twagũthaitha tondũ nĩ twaingĩra thĩinĩ wa a new covenant nawe, tũrĩithie Ngai. Twahoya tu, twagũthaitha, twagũthaitha tu kĩgongona kĩa matu-inĩ, twagũthaitha tu gatũrũme karĩ riri. Nĩguo Ngai. Twagũthaitha tu kĩgongona gĩa ũthingu. Nĩguo Jesu. Twagũthaitha tu gatũrũme karĩ riri. Nĩguo Ngai. Tũrĩithie tu. Tũrĩithie. Tũrĩithie tu. Ĩtĩkĩra tu. Twĩ ihinda-inĩ rĩna ũgwati, tũrĩithie. Thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ ndũrũ. Nĩguo. Thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ thũku, irio nĩ thũku, nĩ ithũkĩtio nĩ andũ arĩa makorokagĩra mbeca. Tũrĩithie rĩrĩa tũkũrĩa irio iria cina ndawa, ndũkanareke ũru ũcio ũkinye nda-inĩ citũ. Nĩguo Ngai. Ũthũkie mĩĩrĩ itũ. Tweheragĩrie ũru na ũrĩithagie kĩrĩa tũrarĩa. Nĩguo. Nĩ tondũ wa wega waku, maĩ marĩa tũranyua nĩ mathũkie. Ngai witũ, tũrĩithie, tuĩka mũrĩithi mwega, ndagũthaitha tu. Rĩrĩa tũrakoma nĩ kũrĩ ũru ũngĩrekio toro-inĩ kũhetũkĩra maroho marĩa maceraga ũtukũ na Amen. mũthenya. Nĩguo. Maroho ma masturbation no tũikĩrio, no tũikĩrio maroho ma gayism, no tũikĩrio maroho ma lesbianism, no tũikĩrio maroho mothe ma homosexuality, no tũikĩrio maroho ma immorality, no tũikĩrio maroho ma prostitution. Ndagũthaitha tũrĩithie. Nĩguo Ngai. Rĩrĩa tũrĩ itanda-inĩ tũkomete, mũrĩithi mwega, tũrĩithio ũtukũ na mũthenya. Tũrĩithie Ngai. Twahoya kũrĩithio nĩwe, twahoya kũrĩithio nĩwe. Rĩithia meciria maitũ matikagane moime wega-inĩ waku. Tũrĩithie. Kiugo gĩaku kĩroiga atĩ andũ arĩa aganu mathugundaga waganu na ũragani na gũita thakame marĩ itanda-inĩ ciao. Nĩguo Jesu. Atĩ na marahũka itanda-inĩ ciao mathiaga gwĩka ũndũ ũcio. Twagũthaitha tu, rĩithia meciria maitũ, eheria meciria ma waganu, meciria ma ũru, wĩkĩre meciria mega na merũ thĩinĩ witũ. Maitho maitũ marĩithie mende gũkuona maũndũ marĩa moru, nĩgetha tu Ngai witũ caitani arute wĩra na maitho maya. No ndagũthaitha kuma mũthenya wa ũmũthĩ, rĩithia maitho maitũ, rĩithia maitho maya Ngai. Nĩguo Ngai. Tondũ tũtũ twitũ twaragia o mawaganu, maheni na ciugo itarĩ cia ma. Ngai ma. Eheria ũru wa maheni tũnua-inĩ twitũ. Nĩguo Ngai. Tuĩka mũrĩithi witũ tũnua-inĩ tũtũ. Amen. Tuĩka mũrĩithi witũ mĩĩrĩ-inĩ ĩno. Mĩĩrĩ ĩno, mwĩrĩ ũyũ ũrenda ũtuĩke hekaru, no nake caitani arenda wagane. Ndagũthaitha rĩithia mĩĩrĩ itũ. We've surrendered everything unto you, Lord, nĩgetha Ngai ũtũrĩithie ũrĩa ũrenda, kũrĩa ũrenda tũrĩe. Kuma ũmũthĩ nĩ twakũrekereria. Nĩguo Ngai. Twakũrekereria mĩtũrĩre itũ, twakũrekereria mĩĩrĩ itũ. Nĩguo. Tũiguĩre tha Ngai, tũiguĩre tha Ngai. Amen. Mĩĩrĩ ĩno nĩwe twakwĩhokera. We've surrendered our bodies unto you, O Lord. Amen. May you take over, may you take, ũnyite kila kĩndũ gitũ gĩothe, ũkorwo nĩwe Ngai, ni wewe tu utakaetamalaki. Nĩ tondũ wĩ Ngai, twakwĩhokera maũndũ mothe. Nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mũtheru, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno, thamakĩra ciĩga ici, ndagũthaitha nĩ tondũ wĩ Ngai, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno Ngai, tũtikae gũkwĩhia, twĩrirĩirie muoyo wa tene na tene, na tũtikona muoyo ũcio tũtarĩ na ũthingu. Tũrĩithie rĩrĩa arata marĩ ho. Daudi aroigire, oigire nĩ ekwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yake rĩrĩa ũrĩa mwaganu arĩ makano-inĩ make. Arĩa aganu tũikaranagia nao, tũtwaranaga nao, tũkomanagia nao, tũrĩanagĩra nao, tũnyuanagĩra nao, tũciaranĩirwo nao, tũtindaga nao mĩciĩ, tũrĩithie tu. Thahu wothe ũngĩenda gũtũnyita, twagũthaithwo tũrĩithie Ngai, tũrĩithie tu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Amen. Nĩgetha tũtigatuĩke andũ a kũhonoka magacoka gũthiĩ gũcoka na thutha kwĩhaka gĩko. Tũrĩithie Ngai, tũrĩithie mũrĩithi mwega, twakwĩhokera mĩtũrĩre itũ, twakwĩhokera maica maitũ, tũrĩithie. Nĩ twaingĩra thĩinĩ wa karĩko gaitũ nawe gatĩ nĩ agano jipya, ũtuĩke mũrĩithi witũ. Tũrĩithie Ngai, tũrĩithie tũgũkene. Oya ngoro ici, oya maroho maitũ, nĩgetha ũmatherie, twĩkage ũrĩa ũrenda, twĩciragie ũrĩa ũrenda, twaragie ũrĩa ũrenda, tũthiage kũrĩa ũrenda, nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũrute ithima-inĩ iria tũkoretwo tũkĩnyua cia waganu, tũrute cieni-inĩ iria tũkoretwo tũkĩaraha cia waganu, ũtũige njĩra-inĩ yaku ya ũthingu. Nĩguo Ngai. Twĩrirĩirie gũgũkenia. Nĩguo Ngai. Nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩwe tũgũkenie kuma mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, na nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩwe twarekereria mĩtũrĩre itũ, nĩwe twarekereria maica maitũ, nĩwe twarekereria maũndũ maitũ mothe. Rĩithia athuri aitũ, rĩithia atumia aitũ, rĩithia anake aitũ, rĩithia airĩtu aitũ, rĩithia twana twitũ twa tũhĩĩ, twana twitũ twa tũirĩtu Ngai, rĩithia tũcũcũ twitũ, rĩithia tũguka twitũ, rĩithia aciari aitũ, a baba aitũ arĩa matũciarĩte na magatũrera, rĩithia mami witũ arĩa matũciarĩte na magatũrera, rĩithia tata witũ, rĩithia a mama, rĩithia baba, rĩithia guka, rĩithia cũcũ, rĩithia bũrũri witũ, nĩ tondũ wĩ Ngai. Twakũnengereria mĩtũrĩre itũ, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Tũkĩharagania magongona mothe, tũkĩharagania magongona mothe mangĩarahũka. Amen. Tũmaharaganĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩguo Ngai. Maroho marĩa matũtonyagia waganu-inĩ, Twamaharagania mothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tuokĩrĩra ũthamaki wothe wa In nduma. the mighty name of Tuokĩrĩra Jesus. ũthamaki wothe wa Shaitani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tuokĩrĩra ũthamaki wa ũgo na ũragũri. Ĩĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Tuokĩrĩra Jesu. ũhoi wa mĩhianano. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ona Mwathani witũ itũũra-inĩ Jesu rĩrĩ Kristo. tũrĩ, Amen. twarĩthiũrũrũkĩria na thakame ya gatũrũme. Ĩĩ, twarie mwaki wa Roho Twaregana na Mũtheru. roho wothe wa ago na aragũri. Nĩguo Ngai. Twaregana na roho wothe wa hoi mĩhianano. In the mighty name Itũũra of rĩrĩ Jesus. rĩigue na rĩnyite. Amen. Ũthamaki wa Ngai nĩguo gũthamaka gũkũ. Nĩguo Ngai. Hinya wa Ngai witũ nĩguo kuonekana. Twĩtigithũkanĩtie na magongona mothe, tũgetigithũkania na ũru wothe wa Caitani. Nĩguo Ngai. Tũkeyohithania na kiugo kĩa Ngai witũ. Amen. Kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Arĩa mohetwo nĩ ũgũ na ũragũri, Nĩguo Ngai. na arĩa marwarĩte nĩ tondũ wa magongona marutĩirwo, nĩ ndamohora rĩu In the mighty name thĩinĩ wa of rĩtwa rĩa Jesus. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Amen, Mũtheru. amen, amen. Arĩa othe arwaru nĩ ndamohora. Hallelujah. Arĩa marwarĩte mĩrimũ ya kuma Rabba kusimu, Shaka Yandu. ndamĩcokia kusimu Thĩinĩ wa thĩinĩ rĩtwa wa rĩa rĩtwa rĩa Jesu. Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Amen. Ndaregana na mahinya na maroho mothe ma Shaitani. Marotoma. Ndaregana na mahinya na maroho mothe ma ndamathia. Marotoma. Wara wothe wa nyamũ ya thĩ na nĩyo Ĩĩ, ndamathia, ĩĩ. nĩ ndaregana naguo. Thĩinĩ wa Magongona rĩtwa mothe rĩa mararutwo Jesu Kristo. ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũburi-inĩ na nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, ona nyũmba-inĩ iria andũ ahoi a mĩhianano maikaraga, ndaharagania magongona manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Amen. Ndaregana na morutani manyu mahĩtanu. Marotoma. Ndaregana na wara wanyu wa ndamathia. Ndaregana na wara wanyu wa Caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova mũthamaki wa thamaki, gĩikaro gĩkĩ twakĩneana moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra ũkĩrĩithia rĩwe nĩgetha tũgũtungate twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Mbara ciothe iria ciarahũragwo nĩ ahoi mĩhianano itigũtikinyĩrĩra ithuĩ, nĩ twacikania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mbara ciothe iria ciarahũragwo nĩ ago na aragũri, mbara ciothe iria irehagwo nĩgetha ithũkie na ithatie wĩra waku, Amen. ciothe Mwathani nĩwe ũgũtũrĩithia, Iro. na nĩ twaciharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Thĩinĩ Jesu. wa rĩtwa rĩa Jesu Ndohora Kristo. athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana tũthiĩ nyinyi. thakame ya Ndamohora mĩtino-inĩ ya Caitani, ndamohora mĩrimũ-inĩ ya ndaimono, Nĩguo. ndamohora ũũru-inĩ wothe wa ndamathia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hallelujah. Twĩtigithũkanĩtie na mĩbango yothe Caitani arabangĩra thĩ, tũkeyohithania na kiugo gĩaku Ngai. Tũrĩithia rĩwe Mwathani. Ithuĩ tũtikũhingia ũrathi wa ndamathia, tũtikũhingia ũrathi wa Caitani, tũtikũhingia ũrathi ona ũrĩkũ wa mũcukani. Ũrathi ũrĩa tũrahingia nĩ wa kũrũgama wega na kiugo gĩaku Nĩguo na Ngai. kũingĩra kiugo-inĩ gĩaku nĩgetha ũtuĩke mũrĩithi witũ, na tũtirĩ kĩndũ tũkwaga ũthamaki-inĩ waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ng'aragu yerekerio thĩ, werekagĩria andũ aku hũni. Ng'aragu yerekerio ya mũthiro, Oh, werekagĩria andũ hallelujah. aku ũhonokio, nĩ Hallelujah. tondũ nĩwe ũramerĩithĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya makwĩhokete na magagwĩtigĩra, Nĩguo. aya makwendete na moimbũraga mũthenya na ũtukũ atĩ we wĩ Ngai. Nĩ tũgũgũtũrĩra Mwathani, tũteithie na ũrĩithie nginya mĩĩrĩ ĩno itũ nĩgetha ũmĩtigithũkanie na maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Amen. Tweiga harĩ we Mwathani, tũkararĩtie operation yothe ĩrathiĩ na mbere ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ũru wothe ũrathugwo, magongona mothe mararutwo kuma kusimu, nĩ twamakararia na twamakania In the mighty thĩinĩ wa name of rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Twĩho thamaki-inĩ waku Jesu Kristo, we mũrĩithi mwega. Twarie kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagio na kana gĩkagarũrũka, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya, Amen. twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe Amen. tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngai arotũteithia na Ngai atwĩke wega, atũrũĩrĩre, atũhithe nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake na ũnene wake. Wĩ hau na no wende kũhonoka, nĩ ũkwenda gũcokerera Jehova Ngai, nĩ ũraigua nawe nĩ ũraumĩte nja wa kiugũ ũgathiĩ kũrĩa na kũrĩa kũrĩ ona kanya, aroiga ũkai kũrĩ niĩ onokorwo mehia manyu matunĩhĩte o ta mĩri ya gakarakũ, nĩ ngũmatheria mathere o ta ira. Wĩna kanya kau gaku ga kũhonoka, gaku ga gũcokerera Jehova Ngai, na kuma ũmũthĩ gwĩka maũndũ marĩa megũkenia Ngai, mothingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai akũrũĩrĩre, Ngai akũhithe na Ngai akwarĩrĩrie. Cokera thutha wa ihoya rĩrĩ, na tũrĩcokagĩra nĩ tondũ wa Thaburi 89 verses 34, nĩ uge wa kanua gaku ndũkaũthũkie, tondũ nĩyo nĩ mĩario ya kiugo ya kanua gaku, na atĩ karĩko kau werĩra Ngai ndũgũgathũkia, nĩ ũgũkahingia. Koguo waga wagathũkia, nĩwe consequences kana maumĩrĩra nĩwe mekumĩrĩra, marĩ mega na marĩ moru. Cokera thutha wa kuuga, Mwathani witũ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai, ndĩ mwĩhia, nĩ ngwĩhĩirie Ngai na ngeka mawĩhia na mawaganu marĩa matagũkenetie. Nĩ ndaigua kiugo gĩaku atĩ ndikoretwo ndĩ kiugo-inĩ gĩaku, ngoretwo ngĩaraha cieni-inĩ iria ũtathurĩte, ngĩnyua ngurumo-inĩ cia maĩ marĩa ũtathurĩte. Nĩ ndakũrana ngoretwo ngĩka maũndũ ma waganu. Nĩ ngwĩhĩirie Ũtatũ Mũtheru, nĩ njaganĩte. Ndagũthaitha ũtherie na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, tondũ kuma mũthenya wa ũmũthĩ, we Ngai mũtũra muoyo, nĩ ngũgũtũrĩra na ũthingu na ũtheru. Nĩ ngũikara ũrĩa kiugo gĩaku kĩnjathĩte. Nĩ ngũtonya na nĩ ndarĩkia gũtonya thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku, nĩgetha ndĩagĩre ho, nyuagĩre ho. Tuĩka mũrĩithi mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Ndakũnengera mwĩrĩ ũyũ ũtuĩke mũrĩithi mwega, ndakũnengera maica makwa ũtuĩke mũrĩithi mwega. Ndoimbũra na kanua gakwa kũhetũkĩra Thaburi 89 verse 34. Nĩ ndatua matua na ndaiga karĩko kangĩ kerũ kuma ũmũthĩ gũkorwo mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa, na o ta ũrĩa kiugo kĩranjĩra ndigũthũkia uge ũcio wa kanua gakwa. Ndoimbũra na kanua gakwa itegwĩtigĩra nĩ ndahonoka, na ndoiga kuma mũthenya wa ũmũthĩ Jesu Kristo wĩ mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Amen, amen, amen. Ndagũtĩĩa nĩ aya mahonoka kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, marĩithie, magitĩre no mamenyerere, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tuĩka mũrĩithi mwega. Thaburi 23 ĩrothamaka igũrũ rĩao, nĩ tondũ we nĩwe mũrĩithi mwega. Kuma ũmũthĩ nginya arĩa othe mahonokire, arĩa marahonokire, arĩa mahonokire ũmũthĩ twahoya othe, ndamarĩrie Thaburi 23, mũrĩithi mwega. Ũririkanage no tũre Ngai witũ tũtũrie karĩko gaka gaitũ nawe, atĩ mũthenya thĩinĩ wa Covenant Prayers day 20, 23, day 23 nĩguo twaigire karĩko gatĩ we nĩwe mũrĩithi witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime, Ngai witũ amwĩke wega. Thank you nĩ tondũ wa ihinda rĩu. Nĩguo. Nĩ twagũtigana ciugo icio, Thaburi 23, Jehova tu atuĩke mũrĩithi waku mũthenya wa 23. Jehova na atuĩka mũrĩithi waku, ndũrĩ kĩndũ ũkaga. Akũrĩithagie, atũme warahage cieni-inĩ iria irũrĩte, na akũnyuithagie ngurumo-inĩ cia maĩ marĩa mena ũhurũko. Ĩĩ. Na atũre ariũkagia ngoro yaku, tondũ Daudi aroiga atĩ nĩ kũriũkia ariũkagia ngoro yakwa, arotũra mĩriũkagia. Amen. Tondũ ngoro nĩ cinamaga, ona citũ nĩ cinamaga. Nĩguo. Mũndũ wakwa, no nĩ Ngai ũcinamũraga. Nĩguo. Nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Amen. Twamũhoera kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Amen. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrotwarana na inyuĩ. Ndamũtigithũkania na mĩtino yothe, ndamũtigithũkania na mĩkosi yothe, ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Wega na ũtugi wa Ngai itwarane hamwe na inyuĩ. Amen, amen, amen. Tũkamũtigana ndari 6 kuma mũhari wa 24 nginya 26. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ũtugi na tha cia Ngai na wega wa Ngai Amen. iromwerekera nĩ tondũ wa Ngai. Ngai witũ amũrũĩrĩre, amũhithe na amwĩke maũndũ mega o nginya mũthenya ũrĩa Ngai egũtũhe. Ithe witũ aromũririkana, na ũririkanaga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thaa cigana? Thaa 8:10, atĩ nĩ ndaingĩra thĩinĩ wa koguo ũgĩthiĩ kũrĩa kwene cia kũiya, ũgĩthiĩ kwagania mwĩrĩ, ũkaririkana haiya ndĩroigire Jehova Nĩguo. Nĩ mũrĩithi mwega. Koguo Ngai witũ amwĩke wega na amũrũĩrĩre na amũithe. Nĩ tũmwendete. Thank you tondũ wa kũnyitĩrĩra Theophilus Television. Thank you Amen. nĩ kũnyitĩrĩra Theophilus Church. Thank you nĩ gũtuĩka one of our members, even arĩa marĩ online. Ngai aromũrathima na amwĩke wega. Nĩ tũmwendete na tũmũhoyagĩra ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai Amen. na wega wa Ngai. Iria twauga tu, Ngai marathime, marathime no Amen. meke maũndũ mega. Kĩrathimo kĩu nĩ gĩkinyanagĩra nĩ tondũ wa wega wa Ngai. He mũndũ atwĩra Ngai ona inyuĩ amũrathime nĩ kiugo kĩu mwatũhe, na mũndirikane mahoya-inĩ tondũ mwĩrĩ wakwa ndũrĩ woka wega. Bishop aria Aretwo atĩa? Ndanjĩrĩte rĩtwa. Atĩ arauga nĩ Kenyatta, o ndĩ Kenyatta thibitarĩ, koguo mũhoere tu. Ona tũtekũmenya rĩtwa. Ngai, nĩ tondũ wa ũyũ watũma message thimũ-inĩ ya ndungata na ngombo ya wĩra waku, ndaria kũhona igũrũ rĩake. Nĩ kũrĩ na andũ makomete mathibitarĩ matiganĩte, nĩ kũrĩ me Coptic Hospital, me Kenyatta Hospital, Kiambu Hospital na thibitarĩ itiganĩte. Ndaria kũhona. Igũrũ rĩa andũ arĩa othe, Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma, marĩ mathibitarĩ-inĩ maya, arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma wĩtĩte na ũgathura na ũkamũra, Jehova mamũkĩrie makaya. Ũyũ watũma prayer request na arĩa matatũmĩte, othe me guoko-inĩ gwaku, na tondũ nĩ ũringaga kĩama, Jehova wĩgocithie ũhonio-inĩ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndetĩkia kũrĩ ũndũ ũgwĩka wĩgocithie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Amen, Amen. amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega, amũrũĩrĩre, na amũrathime nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Nĩguo. Na nĩ Ngai mwega. Twaria kĩrathimo Amen. na ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai. Bye bye. Amen. Ngai amũra. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Kiugo gĩaku kĩroiga wokire gũkũ thĩ tondũ wa mũndũ mwĩhia ũmũkũre kuma wĩhia-inĩ, na niĩ ndarĩ wĩhia-inĩ, ndohetwo nĩ mawaganu, ndatwĩrĩirwo nĩ mũru nĩ mĩnyororo ĩrĩa yanjohete. Jesũ ngĩgũkaĩra, Jesũ ngĩkũrĩrĩra, Jesũ kĩnyita guoko kĩnjarĩrĩria andũ othe magĩkira. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ rĩrĩa warĩ thĩ wareheirwo mũtumia wakorirwo agĩtharia, ũkĩrwo nĩagĩrĩire kũragwo tondũ ũrĩ mwarĩrĩria, ũkĩra kĩrĩndĩ ũrĩa ũtarĩ wehia akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra. Kĩrĩndĩ kĩigua ũguo gĩkĩũra ũmwe kwa ũmwe, mũtumia onoguo kĩmenye Jesũ we wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake, agĩũka agĩgũcaria, agĩgũthambia na maithori, akiuna cuba wake, agĩkũhaka maguta, agĩkũhura na njuĩrĩ ciake, akĩruta igongona rĩake. Kĩrĩndĩ kĩona ũguo gĩkĩra na ngoro ciao, korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya. Jesu wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete.